You are the mighty, mighty God. You are the strongest, great you are the greatest, you are the mighty, mighty God. Big you are the biggest, stronger you are the strongest, great you are the greatest, you are the mighty, mighty God. You are the biggest, strong you are the strongest, great you are the greatest, you are the mighty, mighty God. Stronger you are the strongest, mighty you are the mighty, you are the mighty, mighty God. You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty God. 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 Strong you are the strongest. Great you are the greatest. You are the mighty, mighty God. Big you are the biggest. Stronger you are the strongest. Great you are the greatest. You are the mighty, mighty God. You are the biggest. Strong you are the strongest. Great you are the greatest. You are the mighty, mighty. Big you are the biggest. Strong you are the strongest. Great you are the greatest. You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty God. You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty God. You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You are the God. mighty, mighty. You are the mighty, mighty You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty God. Woo! Woo! Yes, you come on. Gogo shagai, goro ekenete, mesiria makoa, me maleru, tondo eriki, iwagerere, teo makai, igotietawe. Gogo shangai, goro ekenete, mesiria makoa, me maleru.
ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ ihũro tũgĩra na ma ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana ihũro tũgĩra baba magitagĩre no manyagĩrĩre ihũro tũgĩra na marĩ nyonete arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ihũro tũgĩra. Atumia othe amatha moke haha na mifomu ino niyo itu kwoguo inyuĩ mwena kũu moke haha niho hena matha please na mũcoke moke haha twambĩrĩrie nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga harĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ihũro tũgĩra nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ihũro tũgĩra. kanitha mwathani agocwo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ nĩ mũthenya tũwetereire na thengio nĩ Ngai tondũ nĩagũkinyanĩria rĩu atumia mwĩ haha ũmũ nĩ mũthenya witũ na nĩ ngwenda muge moto itũ ya atumia nayo yumĩte ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Ngagoca Ngai tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie gwĩka maũndũ mothe nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ kuma Jumaine nĩ tũthiĩte kuona andũ arĩa marĩ charity ciitũ nĩ tũkuonio mbica thutha-inĩ na tũrathire kuona arĩa manakorwo me arimũ a Sunday school na marĩ gĩkundi kĩa matha na tũrathiĩ gũcerera ciana cia Msamaria na tũroka na tũrathambia kanitha ĩno rekei tũikare thĩ nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo. Praise and worship mũtikambe gũthiĩ mũtũhe kĩgoco tũtanambĩrĩria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hero boro inago atiriri. Goria mwiraganeke imwe othayaneke naneguo muri andu avata tumia mwembere goria mwiraganeke imwe othayaneke naneguo muri andu avata generation okaria tiga nĩ mũtumia ndũngĩrĩ ho na ndingĩrĩ ho. Hallelujah. Pigia our mothers makofi tena. Hallelujah. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa kwa Ngai wakwa we wa magegania we monana Ngai we wa magegania we monene
Jesu tigane wa Jesu igeana te omothe tigane wa Jesu tigane Jesu tigane wa Jesu igeana te omothe Edane munyoko ke akamaguta tigane wa Jesu igeana te omothe Edane munyoko ke akamaguta tigane wa Jesu igeana te omothe Edane mudavivo shareiro kereti tigane wa Jesu igeana te omothe Baba kitayo kedwa wa mogoda tigane wa Jesu igeana te omothe kokona pa tigane wa Jesu tigane wa Jesu igeana te omothe kokoinera tigane Jesu tigane wa Jesu igeana te omothe atakara nero menya tigane Jesu kira wako rukia Bwana ruka nego kena akowasha idarerera mure mayede matana nego kena akowasha idarerera mure mayede matana nego kena akowasha idarerera mure mayede matana 1 2 3 4 Jesus hallelujah sangana bigana Bwana asifiwe. Amen. Erosio muliganetie karibu katika nyumba ya Bwana. Nacio maraika rathe marugame nigetha twambiririe mahoya na muri athaka muno atumia. He muri athaka ai. Ngai amurathime. Kai twambiririe hau karatathi 4 atiriri no karatathi 5 ngumwira nama ate ne gugakorwo gikeno kinene matuine ni undu wa mwihia umwe wiririte kuri andu 99 athingu na matari na bata wa kwirira ni ngukira thie kuri awa ngamwire atiri awa ni hititie iguru na ngakuhitiria na ndiagireire gwitwo muruguo ringi karatathi 6 mwathani aroikara na inywe na ikare nawe Ando Ngai tuganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro ma thi yothe ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake turi agai a utonga wa ithe witu turi agai hamwe na murio ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutwikite umwe tungiuga tutire na mehia ni kwehenia tukwehenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni aguturekera mehia maitu ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie Ithe witu wa tene na tene owe Ngai wa ciaria itu tene indo ciothe ni cinainaga ni undu wa hinya waku munene no murugu Jesu Kristo ni atothagia guthegerera giti kia unene mwathani tuhititie na tukaga kurumirira njira ya ma ngoro citu ni ndituhere muno ni murigo wa mehia mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatore mehia macio maitu tuyire gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthurie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu amen twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu haleluya twakugatha haleluya amen haleluya twakuhoya Mwathani muigwatha twahoya utukirire mehia na utuyirie thayo waku
nĩguo tũhote gũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goca Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa Roho. Mwathani nĩatũhonokirie thundu cia remi na ngararia, marakara matanakinya, tweherie ngarari na ũremi. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ngiri na ngiri ciohonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa Roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ atanire na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa Roho. Tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa Roho. Tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Irimũ wa Ndanuko, na ithomo tũrarĩona Samueli wa mbere 25 Samueli wa mbere 25 kamuhari ka mbere nginya 20. Samueli wa mbere 25 imwe nginya 20. Na arĩa matona namba cihaha mũhuro nĩ 359. Rekei tũthome. Na rĩrĩ Samueli agĩkua, nao Aisiraeli othe makĩũngana makĩmũrĩrĩra, makĩmũthika nyũmba-inĩ yake kũu Rama. Nake Daudi agĩgĩũkĩra, agĩikũrũka agĩthiĩ werũ-inĩ wa Parani. Na rĩrĩ kũu Maoni kwarĩ mũndũ watũire aramataga indo ciake Karimeli. Nake mũndũ ũcio arĩ mũnene mũno, na arĩ na ng'ondu 3,000 ona mbũri 1,000. Na nĩ kũmura amuraga ng'ondu ciake guoya kũu Karimeli. Nake mũndũ ũcio agĩtagwo Nabali, na mũka agetwo Abigaili. Ningĩ mũndũ wa nja ũcio
nĩohĩgĩire maũndũ na arĩ gĩthithi kĩega, no mũthuriwe arĩ mwĩĩ na akagĩa ciĩko njũru, na arĩ wa nyũmba ya Karebu, na arĩ nyũmba ya Karebu. Nake Daudi akĩiguĩra o kũu werũ-inĩ atĩ Nabali nĩ aramura ng'ondu ciake guoya. Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli mũthiĩ he Nabali, mũmũgeithie mwĩtanĩtio naniĩ. Na rĩrĩ, ũcio ũtũũraga mũtongu mwĩrei ũũ atĩrĩrĩ, ũrogĩa ũhoreri we mwene, nayo nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri, o kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩrogĩa na ũhoreri. Nĩ rĩrĩ, nĩ kũigua njiguĩte atĩ nĩ hĩndĩ ng'ondu ciaku iramura guoya, na tũrarĩ na arĩithi aku, na tũtiamekire ũũru, kana makĩgĩa kĩndũ o nakĩ ihinda rĩrĩa rĩothe marĩ Karimeli. Ta arĩa anake aku na toria anake aku na nĩme gũkwĩra, tondũ ũcio reke anake aya metĩkĩrĩke nĩwe, nĩ ũndũ nĩtũkinyĩte gwaku mũthenya mwega wĩ gĩkeno. Ta he ndungata ici ciaku o na mũrũguo Daudi o kĩrĩa ũrĩkorwo nakĩo. Na rĩrĩ, anake a Daudi makinya he Nabali-rĩ, makĩaria nake, makĩmũhe ũhoro ũcio metanĩtie na Daudi, magĩcoka magĩkirĩra. Nabali agĩcokeria ndungata icio cia Nabali akiuga atĩrĩ, Daudi nũ? Mũrũ wa Jesii nake nũ? Nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ matukũ maya itiganaga na athi acio, mũndũ o mũndũ ikora. Nĩ ndĩkĩoe irio ciakwa na maĩ na nyama iria thĩnjĩre na nyama iria thĩnjĩre amuri ng'ondu ciakwa guoya, hirĩre andũ itoĩ na kũrĩa mararĩ. Tondũ ũcio anake acio a Daudi makĩgarũrũka, makĩgwata njĩra, makĩhũndũka, makĩmũhe ũhoro ũcio wothe o ta ũrĩa watariĩ. Nake Daudi agĩkĩra andũ acio ake atĩrĩ, wĩohei mũndũ o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora, nao magĩkĩoha o mũndũ rũhiũ rwake. Daudi onake akĩoha rũhiũ rwake, hagĩkĩambata ta andũ 400 marũmĩrĩire Daudi. Nao andũ 200 magĩtigwo maikarĩtie indo. No rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa anake akwao akĩhe Abigaili mũka wa Nabali ũhoro akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Daudi nĩ areketie andũ makoima werũ-inĩ moke mageithie mwathi witũ, nake aramaruma. No rĩrĩ, andũ acio nĩmatwagĩrĩire mũno, na tũtigana gwĩkwo ũũru nĩo, kana tũkĩaga kĩndũ o nakĩ, ihinda rĩrĩa rĩothe twathire thiriti nao kũu werũ-inĩ. Acio nĩo matuĩkĩte ta rũgiri harĩ ithuĩ ũtukũ na mũthenya, ihinda rĩrĩa rĩothe twarĩ nao tũkĩrĩithia mbũri. Rĩu-rĩ, ta kĩmenye na wĩcirie ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũndũ he ũũru ũcirĩirwo wa gũgũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yaku yothe, nĩ ũndũ nĩ mwaganu mũno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria aigue. Abigaili agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 200 na mondo 2 cia ndibei na ndũrũme 5 ndabarĩre cia kũrĩo, na ibaba nene 5 cia ngano hĩhie, na imanjika 100 rĩa thabibũ
nyũmũ ona ikũmba 200 cia ngũyũ, agĩcigĩrĩra igũrũ rĩa ndigiri, agĩkĩra anake ake atĩrĩ, thiagai nĩngũmũrũmĩrĩra, no ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa athiaga, andũ ake magĩikũrũka mang'ethanĩire nake, agĩcemania nao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rũgame na igũrũ tũgoce Mwathani na rwĩmbo 322 tũtongoretio nĩ kwaya. Ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesũ wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkione mũthenya mwerũ wamenya nake ki, ũkione gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo, wone kĩranĩro gĩake, wamenya Jesũ ki, wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkione mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ki, ũkione tha ciake nyingĩ ũhoreri mĩaka yothe, gĩkuũ ndũgetigĩra, wamenya Jesũ ki, wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkione mũthenya mwerũ wamũmenya. Ũkĩmenya njĩra ciake nĩcio njega cia kwĩhokwo, na ũrĩone ngumo yake, wamenya Jesũ ki, Wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkione mũthenya mwerũ wamenyana nake ki. tũigue ithomo rĩa kerĩ. Kanitha Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wambui wa Chege, na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Nĩngũmũthomera ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuoneka Aefeso 6. Aefeso 6 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya wa 9. Namba cia kuona narua nĩ 1333. Kei tũthome. Inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩ kwagĩrĩire. Ti athoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe rĩ, mũtikarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtaarĩre ũrĩa wa Mwathani. Inyuĩ mũrĩ ngombo rĩ, athĩkagĩrai athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, na mũtigetigagĩre mũkĩinainaga mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ, o ta ũrĩa Kristo amwathĩkagĩra. Mũtikanarute wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora, ona o ta mũgwĩcukumithania nao, no rĩrĩ mũrutage wĩra ta mũrĩ ngombo cia Kristo, mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda mekwo, mwĩendeire na ngoro, na ningĩ mũrutage wĩra wanyu wa ngombo mũtarĩ na kĩnyiria,
tarĩ mwathani mũratungatĩra ti andũ, mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga arĩ o ngombo kana atarĩ ngombo rĩ, nĩ akagwata o kũringana naguo harĩ mwathani. Ona inyuĩ athani rĩ, ĩkagai ngombo cianyu o ũguo, na tigagai gũciĩhĩtĩra mũkĩririkanaga atĩ mwathani wao na nowe mwathani wanyu arĩ o kũu igũrũ, nake rĩ ndateagĩra andũ maũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya igoce mwathani na rwĩmbo. Oine hakuhĩ gũka ayĩre andũ ake, ũrĩa mwetereire erirĩte kuna, ũcio nowe ũkainia thũmbĩ ya muoyo. Nĩngwenda mwathani Jesũ ũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire baba mwayatumana rũgendo-inĩ rũrũ, tũtwarane nawe o nginya mũico. Shaitani ehĩtĩte ikanainie thũmbĩ, ndingĩmaka mwathi tondũ wĩ muoyo, ndingĩgĩa na nganja tondũ wĩna hinya wa kũhotanĩra o nginya mũico. Nĩngwenda mwathani Jesũ gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire baba tumana rũgendo-inĩ rũrũ, tũtwarane nawe o nginya mũico.
Thank you kwaya itu mahurira iruhi rwega. Riu reke iturugame tunyitanire na Kristiano athe yothe aria mathiite mbere itu tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumwo turorete mutharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ wacĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarua hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akiurũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roho ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo gũkũ acindĩra mĩoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũheo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩhi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũma tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa mahoya karatathi namba 476 page 476. Nĩ mũthenya wa 10, nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa tene na tene, meciria maitũ nĩ mahũthũ, na kaingĩ nĩ twagaga gũtaũkĩrwo kũna nĩ maũndũ marĩa mahithe ma ũhonokio. Nĩ twagĩkũhoya Mwathani atĩ ũtũthikĩrie thĩinĩ wa ũtaũku wa maũndũ maya, ningĩ ũtũkinyagĩrie thĩinĩ wa wĩrutĩri witũ wa gũtungataga na kĩo na wĩhokeku nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ. Amen. Hau karatathi 31 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai ithuothe hamwe, Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera twakwihoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto. Tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ ĩmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake hau 32 article 24. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrĩirwo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya tũtongoretio nĩ Karo wa Wainaina. Karo Wainaina nĩ ekũhoera Mothers Union activities na kanitha, na tũcoke tũthiĩ na mbere tũtongoretio nĩ Faith Mũkuria, nake nĩ ekũhoera bũrũri na families. Karo Wainaina. Kuwaivura emu ithe
witũ tondũ wa thakame ya mũrũgwo Baba thikĩrĩria ũnjĩtĩkio rĩngĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi hutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ĩniĩ magoro ciothe matuĩke me tũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova ĩragiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo ĩniĩ maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri Baba na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ĩniĩ kwĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku Baba rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩũndũ warĩo ĩniĩ ndĩnyũrũrũkĩria njeri matukũ mũgwanja rĩkiuna kahoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe ĩniĩ tondũ mehokete mĩhianano no bado tariĩtwo gwa ithe witũ Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa kĩgongona itheru kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukienda kuhera mehia na mahĩtia mũthamaki mwega ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova Ngai na nigetha ngie na uhoro wa gwĩtĩkĩrĩka wata mbere yaku ona kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova na nigetha ihoya rĩrĩa ingĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Baba awa mũthingu nĩ ndahĩtire na mĩhĩtwa mũthamaki ũrĩtha atĩ rĩtwa rĩaku itheru rĩtigaconorwo nĩ ũndũ wakwa Baba na nĩkĩo ndingĩgĩa na ũhoro wa gũconoka ndĩ mbere yaku gũkwĩra atĩ nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩririkana atumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Mothers Union mũthamaki ũrĩtha etagũtũrathima ona gũtwĩka wega mũthĩnjĩri ũrĩtha Ngai twanyiha magũrũ-inĩ maku mũthamaki ũrĩtha tũkĩmenyaga nĩ tũrĩ na mabataro matiganĩte Ngai ĩtĩkĩra gũka na gũcemania namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai mwega na Ngai mũthingu nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Baba thengio nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani ndagũtĩĩa igũrũ rĩa mũthuriwe gĩikaro gĩkĩ Ngai ndagũtĩĩa igũrũ rĩa mũtumia mwanake na mũirĩtu ona ciana iria nini mũthamaki ũrĩtha ũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwĩrathimĩra Ngai thengio Baba nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani nĩ tũraririkana nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani mangĩendire kuona mũthenya ũyũ Jehova no ĩndĩ matirahota kuona na ti kwagĩrĩra na ti gũthũka mũthamaki ũrĩtha ĩndĩ ithuĩ tũkinyanĩirie twĩna kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Baba amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani thengio ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ awa mũthingu mũthenya ũyũ no kũbangwo wabangirwo ũrĩ wa Mothers Union Baba
nawe nĩ watuĩka wa kũkinyanĩria mũthamaki mwega na mũthingu Ngai. Cũthĩrĩria nĩ tũrarĩ na kiumia kĩega na kiumia gĩthaka mũthamaki ũrĩ tha ya gũgũthiĩra Jehova na kũruta wĩra waku, nĩ tondũ nĩ twaranĩire mũthamaki ũrĩ tha na tũkiuga atĩ tũtigaconoka ithe itũ matu-inĩ kumbũra atĩ we wĩ Ngai. Thengio Baba nĩ tondũ nĩ ũratũrania na ithuĩ kiumia kĩu kĩrathirire mũthamaki ũrĩ tha awa mũthingu, na tũkĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraiga nĩ tũkuonete Baba, tukiuga atĩ twĩ mbere yaku rũcinĩ rwega Jehova, no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio waku Mwathani, tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twagũtia Jehova Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki ũrĩ tha. Ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ tũracaya ngoro-inĩ citũ tũgĩgũcokeria ngatho mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na ihuhũkanio ithe itũ matu-inĩ ciĩgiĩ Gen Z mũthamaki ũrĩ tha, na ti itherũ mũthamaki wa matu-inĩ onao nĩ ũrahoreririe ngoro ciao Baba, nĩ kũmenya na kũginya na wĩitĩki wa thakame na ikuũ nyingĩ mũthamaki ũrĩ tha, atĩ kiugo kĩa mũico we nowe ũrarĩ nakĩo Baba wa matu-inĩ. Twagũtia igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa mahĩtũkĩtio Mwathani, ona tũkamenya marĩa matagĩrĩire Baba nĩ ũgũka na nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ Baba. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkwĩhokagĩra mothe mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ tũtirĩ na hinya ithe witũ mwega. Twagũtia na thirikari ĩrĩa ĩkuo mũthamaki ũrĩ tha, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa president witũ mũthamaki mũthingu Ngai, ona mũnini wake mũthamaki wa matu-inĩ. Twagũtia nĩ ũndũ wa kabineti yothe ĩrĩa ĩratutithania wĩra nake mũthamaki ũrĩ tha, twamũhoera wega waku na igũrũ kĩgongona gĩtherũkia matu-inĩ, na nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa kũmũririkana na kũmwĩka maũndũ mega. Awa mũthingu tũramũhoera ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Jehova Ngai, o ta ũrĩa mũthamaki ũrĩ tha waheire Suleimani Mwathani. Jesu mwega ũkĩo mũririkane we na bamĩrĩ yake Ngai wa Isiraeli. Tũgĩgũtĩĩa igũrũ rĩa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Mwathani iria igũtungataga kĩgongona-inĩ Baba. Mũthamaki ũrĩ tha, tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa maramũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Awa mũthingu tũragũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata yaku Reverend Jenny, mũthamaki mwega na mũthingu Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake ona nyũmba yake yothe mũthamaki ũrĩ tha. Thengio nĩ tondũ wĩra waku Baba ti wa ũkombo na hanini Mwathani. Ũtwĩrĩte gũgũthiĩra na gũkũrutĩra wĩra Jehova mahinda marĩa magĩrĩire, nawe nĩ ũrĩtũkagĩra Mwathani. Kĩmũririkane no mwĩke wega. Awa mũthingu ona gĩthomo kĩrĩa arathoma Jehova, ũhoro wa kũhĩtũka igerio Ngai, we nĩ kũroraga ngoro ya ũthingu, ũgatuĩka wa kũhĩtũkia maũndũ me mothe Mwathani. Ndagũtia ona ndakwambĩrĩra igũrũ rĩa athuri a kanitha Baba. Thengio nĩ ũndũ wa ikundi ciothe iria ciĩtanĩtio na nyũmba yaku mũthamaki ũrĩ tha. Thengio ithe witũ wa matu-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa arwaru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Awa mũthingu aingĩ arĩa makomete mĩciĩ-inĩ mũthamaki wa matu-inĩ, angĩ mũthamaki mwega ithe witũ wa matu-inĩ nĩ magũrũ mũthamaki ũrĩ tha, angĩ marakaya nĩ mahĩndĩ, angĩ marakaya nĩ mĩtwe Mwathani. Etĩkĩra gũcera mĩciĩ-inĩ yothe mũthamaki ũrĩ tha, ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Awa mũthingu tũkĩririkana ona nĩ kũrĩ aingĩ marĩ mathibitarĩ mũthamaki mwega na mũthingu Ngai. Etĩkĩra gũcera kuo Baba ona kwĩonania nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Jesu mwega nĩ tũraririkana nĩ kũrĩ na amwe aitũ mũthamaki ũrĩ tha marucĩte andũ ao Ngai wa Isiraeli. Awa mũthingu mwega na mũigua tha ũĩ kũhoreria kĩgongona kĩa matu-inĩ, ugaga we nĩwe ũĩ kũũria nguraro mũthamaki ũrĩ tha na nĩwe ũĩ gũcihonia Baba. Tũkĩririkana bamĩrĩ ya Susan mũthamaki ũrĩ tha, awa mũthingu kĩmeke wega na ũhoro wa gwĩtĩkĩra nĩ moko-inĩ maku Jehova. Ona arĩa angĩ mũthamaki ũrĩ tha marĩ na kĩeha angĩ tũtaramenya Mwathani, etĩkĩra gũcera mĩciĩ yothe mũthamaki ũrĩ tha, na wamatungata na ũhoro wa kũmete hinya mũthamaki wa matu-inĩ. Awa mũthingu no marĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twagĩgũtia igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani, macio ndakũhoya mũthamaki ũrĩ tha timo maingĩ na timo manini, ĩndĩ marĩa matũbataire Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Hamwe na macio Mwathani wahoyo nĩ ndungata yaku Ngai, nĩ tuoka rĩngĩ Mwathani ũtwĩraga ndũnogagio nĩ gwĩtwo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Ũtwĩraga ona gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa tũhoyaga Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩririe kuona mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. O toguo wahoyo Mwathani tũtherie no tũrekere mehia maitũ
nigetha Ngai ithe witũ igongona rĩrĩa tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua-tha, we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ twanyiha na twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrakomire nowe ũcokire watũringaringa o mũndũ rita rĩake Ngai, na wacoka watwĩtĩkĩria kuona riũa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Thengiũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mũthenya mũnene Ngai ithe witũ wa igongona rĩa Mothers Union Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnengereirie atumia wĩra waku Mwathani, ona ũgatũhe mũrigo na ũgatũhe burden ya gũkua wĩra waku Mwathani. Gĩtũhotithagia o mũndũ rita rĩake Ngai, nĩ tondũ twĩrĩte mũcara we nĩwe ũkaheana Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndambararia mũtumia wothe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Ndambararia o family yothe ĩpresentĩtwo haha Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndamaneana na kũrĩ we Jehova, nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa families Mwathani. Mahinda maya Ngai ithe witũ kũrĩ na kĩrĩro thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete Mwathani, watũheire ciĩ kĩheo na ciĩ gĩkeno Mwathani. No ihinda rĩrĩ Mwathani andũ aingĩ nĩ tũrarĩra nĩ tondũ wa ciana Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ twanyiha twĩ mbere yaku Ngai, tũkĩambara tũgĩtia ciana icio ũthamaki-inĩ waku Ngai. We nĩwe ũtwĩrĩire atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ Mwathani. Cũthĩrĩria Ngai witũ nĩ maregeire mĩciĩ-inĩ na magatahwo nĩ maũndũ ma thĩ Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrametia thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Cũthĩrĩria kĩrĩro kĩrĩa aciari mena kĩo Ngai, ciana cia airĩtu na cia anake Mwathani ũrĩa ciũrĩire maũndũ-inĩ ma tũhũ Ngai. Mwathani mwega, igua kĩrĩro gĩa aciari aya Mwathani. Ngai witũ igua kĩrĩro gitũ ithuothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũragũkaĩra Mwathani. Ngai witũ ugĩte tũngĩkenyihia na tũgwathĩkĩre Mwathani nĩ ũkaigua ihoya ritũ Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũretia ciana icio ũthamaki-inĩ waku Ngai, mendithie gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Cũthĩrĩria nĩ maregete, aingĩ nĩ maregete gũka na nyũmba-inĩ yaku Ngai. Cũthĩrĩria aingĩ nĩ matahĩtwo nĩ maũndũ ma tũhũ Ngai. Mwathani ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ririkana ngoro ciao Mwathani, maririkane nĩ warutire mũrũguo Jesu Kristo akue nĩ tondũ wa mehia mao Mwathani. Ngai witũ ithuĩ no tũremwo Mwathani, no guoko gwaku Ngai ũtwĩraga ti kwanju, ona ũtwĩraga maitho maku matirĩ njereri Mwathani, ona matũ maku namo matirĩ njinga Mwathani. Nĩ ũmoĩ Mwathani, no moĩ na marĩtwa mao Mwathani. Nĩ twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ ndũkanareke more, nĩ tondũ nĩ amwe aitũ Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũiguaga ihoya ritũ Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmahonokia Mwathani, ona nĩ ũgũcoka kũmahe mawĩra ona arĩa matarĩ na wĩra Ngai, nĩgetha Ngai witũ macoke gũkenera mũtũrĩre ũyũ Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ woka nĩ ũgwĩka maũndũ manene na mega Ngai. We nĩwe mwambĩrĩria wa families Ngai. Ngai witũ nĩwe wambĩrĩirie mĩciĩ Mwathani. Twakũhoya tũrũgamĩrie mĩciĩ Mwathani, twakũhoya twakĩre mĩciĩ Mwathani. Nĩwe ugĩte atĩ tũtingĩhota kwĩyakĩra na ũtwakĩire Mwathani, na nĩkĩo tũkĩte haha tũgũthaithe Mwathani ũtũiguĩre tha Jehova, ũtũrũgamĩrie mĩciĩ Ngai. Cũthĩrĩria andũ aingĩ nĩ kũrĩ na ndigano Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo Ngai. Twahoya Mwathani ũtuĩke mũnyitithania wa families Jehova. We nĩwe ũngĩhota kũmanyitithania mũthuri na mũtumia Jehova, handa ngwatanĩro nũmu thĩinĩ wao Mwathani. Ngai witũ kũngĩkorwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre maritũhĩte Jehova, magatũma mĩciĩ hurunjũke Mwathani, twakũhoya Mwathani ũcoke kũharũrũka na hinya waku Ngai, ũcoke kũrũgamia mĩciĩ yo Mwathani, coka kũmahe ũteithio wa narua Mwathani, ona ũteithio wa kũmateithia nĩgetha mahote gũkũmenya Jehova. Twahoya kiugo gĩaku Ngai kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani, nĩ tondũ makwĩnyitĩra maũndũ mothe no marĩagĩrĩra, makwĩnyitĩra maũndũ mothe no marĩkinyanĩra Ngai. Ngai witũ tũhotithie Mwathani, ona ithuĩ Mwathani ũtũhete wĩra wa kũmahoyagĩra Mwathani. Ngai witũ ũrotwongerera hinya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmetia thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai, nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa twamona nyũmba-inĩ yaku Jehova tũgakena na tũkagwa
kugoca rĩtwa rĩaku Ngai. Cũthĩrĩria kĩrĩro kĩrĩa gĩ bũrũri-inĩ Mwathani, na ti mwena ũmwe Ngai tha witũ nĩ kũndũ guothe Jehova. Anake na airĩtu Ngai magatuĩka kwanangwo nĩ mũcukani Jehova. Oi Mwathani twakũhoya ndũkae gũtũtiganĩria Ngai, tũririkane no twĩke wega Baba. Cũthĩrĩria Ngai tha witũ matiraigua nĩ rũciaro rũrĩa Ngai woigire atĩ nĩ rũremeire aciari Ngai. Mwathani ithuĩ tũtingĩhota na hinya witũ Jehova. Twakũhoya Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku kũu kũrĩ hinya Jehova, ũmakinyĩre kũu marĩ Ngai, na nĩgetha macoka gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai tũcoke gũkena na kũgoca rĩtwa rĩaku. Twagĩkire mĩciĩ ĩno yothe ĩrepresentĩtwo haha Mwathani atĩ gũtikae kũgĩa mwana ona ũmwe kũũra Ngai, ona ithuĩ gũtikanagĩa ona ũmwe kũũra Ngai. Ngai witũ thara ngoro citũ kuma kũrĩ maũndũ ma tũhũ, ũtũrutie kombo-inĩ wa ũrĩa mũũru Ngai. Rĩkĩ Ngai witũ ona arĩa tũhonokete Ngai tũrũgamĩrĩre ũhonokio waku Ngai. Rĩkĩ ndũgatuĩke no kuuga na kanua Jehova, no hĩndĩ Mwathani woka ũrutũrũre kĩrĩa gĩthahu thĩinĩ witũ Jehova. Ngai witũ reke Ngai witũ twauga ĩtuĩke nĩ Ngai. Rĩkĩ tũimbũra wĩ Mwathani ũtuĩke wĩ Mwathani Ngai. Mwathani ũhonokio wagitirwo oro ũguo Ngai. Nĩ twakũrĩrĩra Mwathani nĩ tondũ wa ngoro cia andũ aku Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia Ngai. Rĩkĩ ũhonokio waku wonekanage Mwathani rĩrĩa tũkwaria, rĩrĩa tũkwĩka maũndũ maitũ Ngai. Mwathani rũgama na andũ aya Ngai witũ, rũgama na ithuĩ Mwathani, atĩ Ngai witũ gũtikae mũndũ kwĩhithaga ukaga no mũhonoku na areka maũndũ ma tũhũ Ngai. Woi Ngai wonaga nginya kũrĩa kũriku, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhitha Ngai, gũtirĩ ha kwĩhitha Mwathani, nĩ tondũ maitho maku monaga handũ hothe Ngai. Twakũhoya Jehova ururia ngoro citũ Mwathani, ururia kĩrĩa kĩhitharu ngoro-inĩ Mwathani, na nĩgetha kanitha waku ũtuĩke wa kwagĩrĩra Ngai. Andũ aingĩ manaconorithia rĩtwa rĩaku Ngai, andũ aingĩ manacambithia kanitha waku Ngai. Nĩ twarĩgana na roho wa gũcambithia kanitha waku Ngai. Twakũhoya Ngai ũrũgame na kanitha waku Ngai, nĩ tondũ ũtwĩraga wĩ mũtheru Ngai. Rĩkĩ ona ithuĩ Mwathani tũgĩũka nyũmba yaku tũgoka tũgwĩtigĩrĩte Jehova, na tũkamenya kĩrĩa tuoka kũhoya. Mwathani ũtwĩrĩte no tũgae kĩrumi ona no tũgae kĩrathimo Mwathani. Reke gũtikae kũgaya kĩrumi Mwathani, reke tũtikae kũgaya kĩrumi Mwathani, reke tũgae kĩrathimo Ngai. Nĩwe tũrehoka na nĩwe twĩtĩkĩtie Ngai atĩ woka Mwathani nĩ ũgũtwehereria kĩrĩa gĩothe gĩ thahu Ngai, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Tweiga moko-inĩ maku Jehova, nĩ wega nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ ũgũtũrathima, onakĩo kiugo gĩaku gĩgĩũka Ngai. Reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkĩharĩrĩirie harĩ ndungata ĩrĩa Ngai wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Reke gĩgĩũka Ngai kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, yetũruta Mwathani twĩtĩkĩre kũrutwo, yetũkania Mwathani tũtĩkĩre gũkanio, na nĩgetha tume gũkũ tũrathimĩtwo nĩwe Ngai. Twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, maũndũ mothe marĩa tũgwĩka Ngai tũhotithie kũmeka twĩ thĩinĩ waku na ore thĩinĩ witũ, na nĩgetha ũcoke gũtũrathima. Reke tũkiuma gũkũ Mwathani tũtikagae kĩrumi Ngai, no tũgae kĩrathimo gĩaku Ngai. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ maingĩ tũngĩkũhoya, na hamwe na macio twakũhoya Ngai nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ũgũteanĩria hamwe Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Wega-inĩ waku na mũrũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Kei tunyitithanie mahoya macio mothe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩre Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tumenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya session hiyo ya mahoya muthia,
na riu ni ngwenda gwita atumia a Mothers Union, mutumia wothe mwamure muke nigetha tuine rwimbo rwa Mary Samna. Mutumia wothe mwamure wa Mothers Union mumire haha mbere nigetha tugoce mwathani na rwimbo rwa Mary Samna. Kida kidera ituge, kida kidera ituge cia mwathani tikae kugwa kida kidera ituge ogo kidera nake togo kidera nake na mahoya na kerekaniro kida kidera ituge, kida kidera ituge, kida kidera ituge cia mwathani tikae kugwa kida kidera ituge ogo kidera nake togo kidera nake na mahoya na kerekaniro kida kidera ituge ikereria muigwe rogano rwa manyina ruria rwathiririo ni Mary Samna Ngai gucoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda rĩrĩa twamũragwo nĩ twarĩ ciĩranĩro twarĩkia kwamũrwo nĩ ciamũiganĩire kandi ciacuririo thingo-inĩ cia nyũmba na ingĩ mathandũkũ na ingĩ nĩciorire Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda ciĩranĩro cia manyina nĩ ithatũ wa mbere gwĩkĩra ũhiki witũ hinya wa kerĩ kũrera ciana na Kristiano na gũthaga tũthiaga ngwatanĩro Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda ibuku rĩa thimo rĩtwĩraga wega mũtumia mũgĩni mũciĩ akaga nake ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia na moko make merĩ we ũrutaga ũrĩkũ Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda mũtumia wa roho tukania na thĩ akĩgarũrũka agĩtuĩka ihiga wahota gũtuĩka ihiga gwaku mũciĩ ihiga matũũra-inĩ ihiga kanitha-inĩ ihiga bũrũri-inĩ na wĩra wa ihiga nĩ kũhĩnga andũ Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda mĩrimũ ya korona no ĩhũthahũthe tondũ twanengera Ngai mabata maitũ atuĩke Ngai witũ na ithuĩ andũ ake Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa twanjorithagia taranda
Mahinda maya nĩ tũgũthomerwo marũa nĩ secretary. Mũrĩega kanitha. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ ngũmũthomera marũa maimĩte kwĩ chairlady wa diocese na ngũmathoma o toguo mandĩkĩtwo. All Christians. DMU Sunday, 4th August 2024. Receive our greetings in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We pray that Christ may dwell in your hearts through faith, as we all remain rooted and established in love. We thank God for his blessings and presence, and his faithfulness is immeasurable, and he remains Ebenezer. Our guiding theme is from Psalm 133, verse 1 to 3. Wholesome family. The Lord bestows his blessings in a family that lives together in harmony. Families living together in unity pleases God, and this brings joy and health and healthy unions. We are delighted to document some of this year's success stories. This is the passion we have in the ministry. Our aim is to grow the body of Christ by the grace of God. Elections of Mothers Union leaders were done in January, February 2024. A committee to serve Mothers Union program in parishes for the next 3 years was put in place. Mothers Union Rally. On 2nd March 2024, we all witnessed the love of Christ. Members from the whole diocese flocked in thousands to attend the rally held at Emmanuel Gong. Leadership training. Agricalism and conflict management issues was held at Bishop Karaoke Center, Wagigi. All parishes were represented by 5 leaders each, who benefited from the comprehensive teachings by the Department of Education. Mother Mercy Home celebrated 23rd anniversary on 4th May, held a fundraiser presided by our bishop. The Lord was gracious to give us 8.4 million. We give him all the glory. Allow me to appreciate all archdeaconaries and guests who have partnered with God to be a blessing to the needy children. Further, 11 children were confirmed in the colorful service. Ongoing forward, enrollment. By the mercy of God, we plan to have enrollment starting from 9th to 11th September 2024. Our faith in God will help us enroll over 1,000 membership to join our existing 19,000 strong membership. The fire on the altar must be kept burning. It must never go out. We invite all Christians to attend our enrollment service to hearten the women. Conference. It is our intention to hold Mothers Union Conference from 5th to 8th August 2024 at KIST, whereby we expect to have 600 delegates. Finally, we extend our gratitude to our bishop for his fostering faith in leadership. He created a positive team spirit, and his blessings empowers us to work for the Lord. All clergy, evangelists, lay leaders who have supported the parish chair ladies in ministry. The president of the Mothers Union, Mrs. Ruse Mushene, coordinator Eunice Maura, as well as parish and archdeaconry chair ladies. The devotion touches the heart of God. All Christians who have supported us with a passion. May the God bless you mightily. Wishing you God's wonderful blessings.
We do all things through Christ who strengthens us. Philippians 4:13. Yours faithfully, Mrs. Miriam Nyambura, DMU chair ready. Thank you. Thank you, Secretary. Niguo tuthomera wega. Riu ni tukurehe tithe. Tutongorio na rwimbo rwa 251 ni kwaya. Go kandige ke anakeha go kaore wa kujeso o johore nyumya kabaide go kawa kujeso de borwaru go kaorie o kedidi Matune tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici ciaku moka kigongona-ini na njira ya gwathikira kiugo giaku kiria gitwirite turehage gacunjĩ ga 10 thiini wa nyumba yaku. Wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ni tondu we mwene nĩwe ũmarĩirie na ningĩ magacoka gwathĩkĩra kiugo giaku ta ũrĩa kĩrĩ. Rĩu Mwathani Ngai ithe witũ ame haha na arĩa angĩ mangĩkorwo mahũthĩrĩte njĩra ingĩ cigĩtwo nĩ kanitha, Mwathani twahoya utuĩke wa kũmarathima. Ũmaririkane Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kũrĩa marutaga kĩrĩa marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Amwe Ngai ithe witũ marutaga biacara-inĩ, angĩ Ngai ithe witũ nĩ mĩgũnda ĩrĩa marĩmaga, arĩa angĩ Ngai ithe witũ nĩ mahiũ-inĩ, o kũrĩa oro ũmwe wao nĩ tondũ nĩ ũmoĩ Ngai ithe witũ ũmaririkane oro ũmwe wao, nĩgetha Ngai ithe witũ marathime, ũrathime wĩra wa moko mao Ngai, ũrathime riumagwo na icokero rĩao Ngai. Mwathani ithe witũ wa kĩrĩkanĩro twahoya matikanaumagare gũcaria Ngai ithe witũ, ona ningĩ kũmatha macoke moko matheri, nĩ tondũ nĩ ũrĩtwanaga hamwe nao ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Jehova Ngai ithe witũ nĩwe ugĩte atĩ nakĩo kĩrĩa gĩatigara thĩinĩ wa mĩhuko itũ Ngai nĩ ũrĩgĩcirithagia gĩgatuĩka Ngai ithe witũ gĩa kũingĩha na gĩgaciara maita maingĩ makĩria. Rĩu nĩguo twahoera aya Ngai ithe witũ atĩ 90% ĩrĩa yatigara thĩinĩ wa mĩhuko yao, Jehova Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kũmĩrathima, ũmĩciarithie na ituĩke cia kũingĩha. Acio memenyi iria ciũkaga gũtũthũkangĩria Ngai ithe witũ kĩrĩa ũtũhete, Mwathani nĩ ũkũmakũmĩra nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku gĩtheru kiugĩte ũguo Ngai. Ici makĩrehe Mwathani na iria cikĩtio na mĩtandao-inĩ Mwathani, ithe witũ gĩciamũkĩre, ũcitherie nĩgetha Ngai ithe witũ ciingĩre thĩinĩ wa wĩra waku Ngai ithe witũ ũrĩa mũtĩĩku, nao mainũke na kĩrathimo o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ya Mũrũ Jesũ Kristo wa matu-inĩ twetĩkia. Amen.
Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, o Baba twasema asanti, o twasema asanti, ewe Mungu wangu. Nĩ kahinda kega ka birthdays na anniversaries. Mũndũ ũngĩkorwo na birthday, anniversary, karibuni. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear DKs, happy anniversary to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nĩndĩrerirwo nĩhĩtagia mũno rĩrĩa andũ maroka gũcokia ngatho na ngarega kũheana kamweke nĩ ũndũ wa arĩa marenda gũcokia ngatho hamwe nao. Koguo nĩndamũhe kanya. Nĩndamũhe kanya. Ĩni. Rwĩmbo rũu happy birthday kĩinwo. Ĩno nĩ anniversary, nĩ mĩaka igana? Mĩaka 33. Mũrĩ o hamwe. Aya, nĩ oro mũnene. Praise the Lord. Na ĩno ĩhaha nĩ birthday. Nĩ mĩaka igana? Mĩaka 63. Kanitha tũtingĩkena. Wĩko nĩ ũrenda gũcokia ngatho hamwe nawe wĩke ũguo o ihenya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear DKs, happy anniversary to you. May you live many more, may you live many more. Happy anniversary dear Kamaus, happy anniversary to you. Mũtirakenerera irathimo ciene? Hallelujah. Nĩmũrakenerera? Okay, kĩreke itũ mahoere. Ngai mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici cioka haha mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũmekĩte maũndũ manene. Ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe wongagĩrĩra andũ mĩaka, we nĩwe wongagĩrĩra andũ mahinda. Ona ũhoro wa kũrehe Mwathani famĩlĩ ĩno hamwe na magatũũra mĩaka ĩyo yothe maratara Ngai, matũũranĩtie me hamwe mena gĩkeno na magĩkaga maũndũ mao na magĩgũtungatagĩra. Mwathani nĩ mawĩko maku na nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ wega, nĩ mokĩte Ngai gũgũthathaiya, nĩ mokĩte gũkũinamĩrĩra Ngai, makiuga atĩ we nĩwe ũmakinyĩtie haha, na mokĩte Mwathani na kĩheo gĩa kuuga nĩ thengiũ. Ithe witũ wa igũrũ, rora ngoro ciao, wone Mwathani ũrĩa ciũkĩte gũgũcokeria ngatho, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmarathima, ũthiĩ na mbere Mwathani kũmongerera mĩaka ĩngĩ mĩingĩ, na ũthiĩ na mbere kũmahe gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ wao, na ũthiĩ na mbere Mwathani kũrathima ngwatanĩro yao ya mũthuri na mũtumia. Jehova Ngai twahoya kĩrĩa gĩothe makũhoya ũkamahe, maũndũ marĩa mothe meka ũgatũma Mwathani matheremage, ũtũmage Mwathani ngwatanĩro ĩno yao ĩtũũre yonanagia atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga andũ ake, na nĩ twahoya ũmahithage kuma kwĩ ũru wothe wa Shaitani. Nayo ndungata ĩno yaku Mwathani ũkĩte haha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa birthday. Ithe witũ wa igũrũ, gũciarwo nĩ kĩndũ kĩa bata,
we niwe mũmbi, we niwe Jehova Ngai ũmũtũrĩtie, we niwe ithe witũ wa igũrũ ũmũkinyĩtie haha Ngai. Mwathani twamũneana nake moko-inĩ maku, okĩte gũkwĩra nĩ thank you, na nĩ ũkenagio mũno nĩ ngoro ĩrĩa ĩgũcokagĩria ngatho. Na kwoguo Mwathani gĩkeno kĩu twahoya ũthiĩ na mbere kũmũkinyĩria wega waku, ũthiĩ na mbere gũmũtuga na ũtugi waku wa igũrũ, ũthiĩ na mbere Mwathani kũmũheaga thayũ, ona ũthiĩ na mbere Ngai kũmũheaga ũhoreri, na irathimo ciaku Mwathani irũmanagĩrĩre nake matukũ mothe ma muoyo wake. Na twahoya Mwathani ũmũhe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ĩtarĩ ya kĩeha, ĩtarĩ ya thĩna, mĩaka Mwathani ya kwehererio mĩrimũ. Ona hau Mwathani arouga nĩ hena thĩna, Jehova Ngai twahoya kũhona, twahoya Mwathani ũmũhutie na guoko gwaku gwa tha, twahoya Mwathani ũmũcokerie health yake ya biũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Igua ihoya rĩrĩa enarĩo ngoro-inĩ, ona matanya make mothe Ngai ũrotuĩka wa kũmakinyanĩria. Na nĩ twahoya ithe witũ ũmũhe ihinda rĩega rĩa gũkaga nyũmba-inĩ yaku gũkwĩraga nĩ thank you o maita maingĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku manene. Na kwoguo Ngai twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha Jehova Ngai ũmekage wega aya othe. Ona ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũkena Mwathani tuona ũrĩa ũrameka, ona ithuĩ tũkinyĩrie kĩrathimo gĩaku o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Agnes. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary dear Dickens. Nĩ kahinda kega tũheo notices. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo mũrĩega, na nĩ ndĩ mwega na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndingũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo, na ndiũĩ kana mũtungatĩri nĩ ekũmũnyita ũgeni. Okay, anjĩra ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ handũ-inĩ hake, na njũrie kana akorwo kwĩ mũgeni utamenyete guthoma na ithuĩ na nĩ okĩte gũtũcerera na tũthome hamwe na tũrathimwo nake, etĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmũnyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Akorwo wĩ mũgeni rũgama. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mũmũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Amen. Karai thĩ nĩ mwatũmwo ngeithi. Reke tũma appreciate kanitha, nĩ twakena nĩ tondũ wa gũka. Ngai amũrathime. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Services cia next week, 1 hour with God, Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizens magathoma Wednesday thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Atumia othe magathoma gũkũ kanitha-inĩ Wednesday thaa 5 cia rũcinĩ. Athuri nĩ marorio nĩ chairman wao matithie hanini thutha wa service. Overseas Cell Group Day igakorwo Sunday no turorete mweri 11 uyu wenana, na chair lady wao ni aroria mukamanyitirira na makiungania mbeca muthenya wao. Kabete Archdiaconal Mission ni maranirira event iretwo Awakening Generations Crusade
ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 13 wenana na 17 na 18. Na tukamenyithio bishop witũ nĩ agakorwo kuo. Nĩ gũgakorwo na dinner couples seminar ya arĩa makinyĩtie mĩaka 40, between 40 and 49 years, mweri 25 wenana 2024 kũrĩa Kĩbĩcĩku thaa 8. Tukamenyithio nĩ tugakorwo na fundraising gũkũ kanitha-inĩ gwitũ mweri 15 wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. All members a kanitha ũyũ nĩ tũrerwo tũrĩ ageni, koguo o mũndũ mũtungatĩri akoria twethe 5,000 o mũndũ nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Nayo Kayo nĩ racokeria ngatho mũtungatĩri mũno na church warden Teacher Rose na Evangelist Ng'ang'a nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra rĩrĩa mathiĩte Karura Forest mũthenya wa Sunday, makoiga Ngai amũrathime. Harĩ na kĩmenyithia kĩretwo Alliance Gashio Tuition, makoiga mena experienced high school teachers na nĩ magakorwo na tuition kũrĩa Emmanuel Church Kĩbiko wiki 3 kwambĩrĩria Monday ya mweri 5 rũciũ. Tuition ĩrĩa yambagia thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 7, na nĩ maheanĩte subjects iria marĩthomithagia: mathabu, physics, chemistry, biology, English na Kiswahili. Marĩhi nĩ 2,000 iria iratanywo irĩrĩhagwo every Monday, 2,000 wiki na irĩrĩhagwo mũthenya wa Monday ya wiki ĩyo. Nĩ handũ-inĩ ha ngurubu ĩyo nĩ mũndũ ũreita Paul Njoroge. Koguo aciari akorwo he mwana ũngĩenda athomithio kũrĩa Emmanuel Church Kĩbiko kwambĩrĩria rũciũ. Kũrĩ na ngatho icoketio ithuĩ family ya mũtigairĩ Leonard Boy wa Gaca o hamwe na family yothe ya mũtigairĩ Morris wa Gaca twenyihĩtie mũno nĩ tũkũria vika na kanitha wothe wa ACK St John's Mwĩmuto mwamũkĩre ngatho citũ nĩ ũndũ wa mahoya na ũteithio wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ihinda iritũ tukĩhurũkia mũtigairĩ Leonard Boy. Ngai wa muoyo aromũrathima maũndũ-inĩ manyu mothe. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ George Thairũ. Ithuĩ committee na family ya Francis Junge twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa mũratũnyitĩrĩria ihinda rĩrĩa tũratigirwo nĩ baba witũ Francis Junge Thairũ. Mahoya manyu ũtana ona gũka kwanyu gwitũ mũciĩ nĩ tũragũkeneire mũno. Mwathani wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha family ĩyo areita secretary wa committee ĩyo. Ithuĩ family ya Edward wa Mbura Kahĩro nĩ tũramũcokeria ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũka gũtũcakaithia rĩrĩa tũratigirwo nĩ ũmwe witũ Benson Ng'ang'a wa Mbura. Ngai witũ aromũrathima. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ John Ngigĩ wa Mbura. Harĩ mamenyithia cia ikuũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Mũngai Thirũ, nĩ mũthuri wa Susan Wanjirũ Mũngai, nĩ mũriũ wa tigairĩ Mr and Mrs Paminas Thirũ Kĩhũmbũ wa kũrĩa Njatha-inĩ Mwĩmuto. Nĩ tũhetwo maciaranĩirwo na Njogu Thirũ na angĩ aingĩ na makoiga mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ David Njuguna. Hena gĩkuũ tũkoretwo tũkĩmenyithania kĩa Bishop Dr. Joab Masinde. Tũramenyithio mũthĩ nĩ gũgũkorwo na memorial service thaa 8 nginya thaa 11:30 kũrĩa Glory of Christ Church. Mwĩrĩ nĩ ũkarehwo kanitha-inĩ ũcio rũciũ thaa 1 cia rũcinĩ na macoke thaa 3 mathiĩ mũciĩ kwao Matisi Bungoma. Akorwo no wende kũmatwara, marĩhi nĩ 1,500. Ũkorwo wonete mũtumia ũretwo Emily nĩwe ũrandĩkithia arĩa marenda gũthiĩ. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩharĩria gwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha kanitha ũcio nĩ Nancy Wafula. Thank you. Maũndũ marĩa tuma namo nĩ tondũ wa ageni. Njĩtagwo Grace wa Thairũ. Hũrĩrai Grace rũhĩ tondũ ona kũrũgama haha harĩ o thĩna. Nĩ mũrathimetwo kinyagia na hau. Andũ othe nĩ arathime. No mũthĩ mũroneka mũrĩ athaka. I think blue and white is a beautiful color. Mwĩhũrĩre irũ ya tumia. Na nĩ kwenda mumĩre haha rĩu inyuothe to present rwĩmbo rũrĩa tũhetwo kuma diocese. Nĩ rwĩmbo mũĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno.
ukai haha nigetha tu present rwimbo ruu. Rwimbo rũu nĩ rwa atumia othe, please. Angĩkorwo wĩ mũtumia wĩ hau ũka, tondũ kwamũrwo no tũrĩamũrwo. Ũkai please, tũraina ithuothe, ona arĩa mekwa matamũrĩtwo kai. Rũu nĩ rwa atumia othe. Karibuni, karibuni sana sana sana. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Atumia wĩhũrĩre irũhĩ, athuri hũrĩra atumia rũhĩ. Wow, ũtikĩhũrĩre Ngai nĩ gũtũhe atumia aingĩ ũguo na mena riri. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kaĩ kũgĩire heho mũno. Bwana asifiwe. Nitarakĩigua mĩgambo. Ndwĩre ũcio mũriga-inĩ anyamũkĩrie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithie ũguo wega angĩkorwo ndũkĩrĩ na heho ngoro-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ũhoro mwega. Ndarũgama nĩgetha ũmũthĩ nĩ kwa Mothers Union na ndirakĩaria mũno, nĩo maragĩtũtwarithia, no nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka nĩgetha ngaribishe Canon Jane. Mũgeni ũyũ mũrona haha mbere etagwo taniĩ, etagwo Canon Jane, na aumĩte Ng'ongo na Ng'ongo, aumire kwao mũrĩ Otoro tondũ aumĩte Mũrang'a, na okĩte gũkũ nĩgetha atwarĩrie mũthenya wa matha na acoke aikaranie na matha hanini thutha wa ibada, na nĩ tũragũkaribisha mũno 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 gũkũ. Ũigue nĩ tũkũnyitĩte ũgeni na ũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa Ngai ekwenda.
tondu we wikiga kia Ngai. Canon Jane twamenyanire nake ndi kuria Kiviko tondu ni cousin ya muthuri umwe wa kanitha kuu ari chair person wa kiama kia development, na akinjira ni ari cousin yake mutungatiri ni niguo anjirire, na ngikimenya ucio nderwo no nginya ndimwite tumenyane nake. Ngikimwita na niguo ndakimenyire kuringana na kanitha witu ni tuli lay canons, na koguo we really honor your presence. Karibu sana. So she's a lay canon. Onangorwo ni retired, she's not tired. Nijo ni uri mera ati we retired, no nduhana kuritaya, we hana kuruta wira muno. Praise the Lord. Nindona twina ageni aingi muno mokite, na Ngai aromwika wega, na ni thank you ni undu wa guka, na ni karibu sana, na Ngai angimuteithia mukage hindi ciothe mukage eni, na ni twakena muno ni kumuona. No hena umwe wanyu ukunjuritie arute wira. Mwaura ukwenda kurutira wira haha kana ukwenda kurutira haure haha, na ukorwo wi wira mukuhi na ureho ni your sister ukahaha Recho ni ndakuona eni. Mwaura na Recho ni a Kristiano wa kuria Kiviko. Aria mwana oka kuu Kiviko, muthuri uyu niwe wekirire kabro iria ciothe cie kuu kuma mwico nginya mwico, na thingo ciothe iria cie kuu perimeter walls niwe twekirire nake. Uyu ndukirore andu Mwaura eni, uyu niwe twekirire nake thingo ciothe iria cie kuu, kabro ciothe iria cie kuu, na ona he nyamu iho iria ngari cikaraga rungu ndi uria yetagwo canopy ni uyu, na maundu maingi nginya miako. Ona muona agikinya uguo arakinya agicoka Saitani ngwiciria akirakara akirwara, na arwara uyu agikinya handu haria tuga ni witu na Ngai. Riu nie ngoro he andu mariukaga uyu njugaga ni kuriuka ekire atia ariukire. Mwaura ukwenda kuga atia? Nake Recho ni murata wakwa, ni sister yake aikara kuraihu na ni aragiukire. Ndiramwira ungiuka uthome na ithuĩ muthenya ũmwe ri no tukene. Karibu sana. Ke twambie na Recho. Mwathani wosho. Bwana asiwe. Ni ngenete nĩ gũka gũkũ nĩ atunyitanĩre inyuĩ kũhoya Ngai na kũmũgoca. Njikara kũraihu ma tukĩte kuona andũ na ndega no nginya thome na mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ part ya family itu nyakoretwo akĩtunyitĩrĩra hĩndĩ ya my brother na maũndũ maingĩ. So nĩ tũmwendete mũno na ndigua mũrathimwo na mwĩka wega na mũikario nĩ Ngai. Tungatĩri na ũrathimwo na ikario nĩ Ngai. Asante, asante sana. My sister ocio no mbere ya kwa macietwo maria mahatha ni ndahingire ndari ukihingana muci wa ciana 8 ndikihingana ame mbere yakwa me mahatha marieri na Ngai akimurathima agithia America na ndari kuo ngihurukanga ciana ciakwa ciku na mutumia na ndacoka ndikaria itarwarite ngirwara na ngithithieta na ngithijo mutwe na ndakenera ndaika huiche ni miaka 4 na ndakenera Ngai tonde acoke ndirokera na muthenya ndokirire ngira mami Ngai ni ajariria na njira njukire thie na mami akiguthuka akinginyira ngimwamiti mami tigana nani Ngai ajira thie na kuma hindi iyo ndiracoka hwiche-ini ringi ngiukira na ngithie ndina ciana Ngai ndarathimite ana ciana 5 no mundi na guku acio ngena me America meka my sister na mutumia kwa kuu na Ngai nyemekite wega na tawuto David nderirwo ngibatithio nderwo ni mũrũgamĩrĩri wakwa thura marĩtwa katangiha marĩtwa 5 ngimũra ngwenda gwĩtwo David ĩna gĩtũmi. Mwana wakwa nake agĩtwo John, ũcio ũngĩ agĩtwo Moses, ũngĩ ũcio ũngĩ agĩtwo Paul. Ithuĩ ndwakĩona marĩtwa macio nĩ Ngai nĩ ngenaga nĩgenete nĩ Ngai nĩho nginyĩtie nĩ atwanĩte na niĩ na nĩo ndare maũndũ maingĩ njigĩte
na to ngomada ogithukata Ngai ngoma nä akinyagira andå acio må no må tungatä ri nä atutungatä te na agatuä ka maå ndå maingä thä wa kanitha wake wiko na tå gatuä ka twä hamwe ndoka nä ngwenda ciarä wa matha okorwo wä hakuhä å eka cunjä kwendaga kå neana nä å ndå wa å tungata nä nyendete mami må no nä kä o ndaiga no nginya njå ke ndä må heke ciuga ndarehe irathi igĩtigaraga kũu Mwathani agocwo no arekia ndarĩkia Ngai amwe mũrathime ndakena kuona athuri aniaru na atumia aniaru magĩtungata Ngai na Ngai to mũrathime na mwĩke wega na ndĩmwendete amen. Mwathani agocwo Bwana asifiwe. Nitokire na mwanake wa my brother ni twin ni de mahatha my brother na tukire na mwanake wa my brother uria mari we twins uka ni Paul we twins kucha na ana tutiramenya no turani na my brother tukire na Paul ka tukire na John to mahana ine kogo no yaririe we ni we Paul kana we ucio ngi John we ni John ona mangiuka mari eri ndingimenya no ka no. Thank you. Si unjiseme kabisa. Murega. Amarito ni John Karanja. Nyimite Ifiko kanithini wa ICK. Toguo mu tukithome na inyue. Twakena na norathi. Thank you muno muno Ngai aromurathima na aromwika. Ino ni family yo tungata. Urenda kuongerera Mwaura. Uyu atari akuruta thutha heana ithu guku twaruta turuta ciothe ire tukuruta tutitinda tukiruta tunini uyu ni ndungata ya goro hindi akaga kuu akoragwo mugeni agakorwo eki acoka arwara nginya andu magira mbeca riu ta mutungatiri nginya ngaigua ta ngucihundura ndicicokie ndecirie mundu aratuma mbeca gitanda-ini wheelchair-ini koguo ni ndungata ya Ngai nene muno na ni Ngai uraugire ndegũthie. Praise the Lord. Rĩu mũtiakĩona nĩ ona nindi gũgĩciria nĩ agũkĩrehe mbeca na nĩ akĩrehe Ngai arokũrathima Mwaũra na akuongerere nyingĩ na akũhonie biũ ũcokerere mawĩra mau maku ma ũtungata. Praise the Lord. Asanti. Gĩthiĩ na mbere rĩu. God bless. Hurira ikapu muthuri ucio ruhi nie aha ni ndionera 5,000 mugeni oka o uguo ni Ngai kunyenda ihinda riri ni kwenda giaria ni kwenda twikirirwo mbica iria turarutaga wira nacio Soro ni ndirona Soro are you there no mwaka tuone mbica icio hey Soro ndimwire turari na wiki njega ni twambiriirie mawira maria Ngai aratuhete ni twahotire Tuesday guthi kuona aria manakorwo me charities kanitha-ini uyu mariana na ni twahotire guthi Ngai ni atuteithirie na tugicoka tugithi kuona aria manaruta wira wa Sunday school na no amatha na Ngai agituteithia na tugithie na muthenya wa Jumatano tugicoka tugithie Msamaria Mwema na ciana icio na magikena Mr. Shege ni akenie na gicokia ngatho hau ni Msamaria Mwema tugitwara irio iria twatwarire na twari na mutungatiri witu hau na ni twari na ihinda riega hau twari kuona maitu wa Ndungi ari cia radio wa guku hena ingĩ nyingĩ cio nĩ Mama Rusi onake nĩ athire kuonwo tugacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ amwĩkĩte wega na akamũhonia citwarithie nĩ nyingĩ mbica icio kũu twarĩ kwa Wagaca Jane tonake arĩ mwarimũ wa Sunday school kũu nĩkuo twarĩ na tũkĩgoca Ngai na tũgĩkorwo mwega ona ndacokire kuona Wednesday nĩ okire senior cikũrũkie kana tuthi tũgĩcionaga nĩ ũndũ wa mahinda
na njuge nĩ ngenete tondũ ningĩ Friday nĩ twokire gũthambia kanitha ũyũ na nĩ mũrona wĩ mũtheru nĩ twageririe harĩa twahotire na tũkĩona nĩ tũrĩcokaga maita maingĩ mũkĩonaga mbica nĩgetha njĩte Nicholas nĩgetha oke anjĩtĩrie kĩrĩa mũndeheire tũtikũnina more than 10 minutes ũmagirwo kwa mũkĩohora tondũ no kũrehe na nĩ mũĩ tũtigũtinda tũgĩikĩrĩria kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo kũrehe na tũkũiganĩra Araceni ũkĩanjehereria Mũrega kanitha ona ndĩ mwega gĩcio ũguo mwerũ nĩ cia lady tũtikũthera mathaa maingĩ no ndagĩka nyinyi na nĩgetha tũrĩkie tũkwambĩrĩria na kamĩtĩ ya Mothers Union mũke na ihenya kamĩtĩ ya Mothers Union nĩ inyuĩ twetereire Secretary wa Mothers Union ni atuhe 10,000 Karuheni, asante sana. Treasurer wa Mathana kani atuhe 10,000, asante sana. Mtumio wa Agasha shilingi 5,000, thank you very much. 5,000, asante sana. Wadani kuna kanya tuwe 5,000. Thank you very much. 10,000 kuma kwa Mrs. Ngei. Jen Kivinge na Gelego tumalida 20,000. Thank you very much. Mutubia wa house na kanya tuwe shilingi 3,000. Thank you very much. Jen Jenga na committee member ni na 20,000. Thank you very much. Former lady 2,000. Thank you. Helgi wa committee Madira. Ala bara mromo akoyu ni ageni ya chair lady please. Atumia ala bara mromo akoyu ni ageni ya chair lady. Magiri ha. Ala bara mromo please. Gridano kuma kwe wajenga, thank you very much. Mutumia wa Abudaka detu he 5,000, thank you very much. Waganganaka detu he Grimo, thank you very much. Wakiali detu he Gridatu, thank you very much. Wamainanaka detu he 5,000, thank you very much. Mutumia detu wa Wakangao, oka. Wakangao. Ni mugeni Wakangao wiku. Ni Wakangao ule wawitu. Wagetuomba. Ni atuhe shilingi 1,000. Thank you very much. PCC DK. Ni atuhe shilingi 2,000. Thank you very much. Members of PCC. Karaja ni atuhe shilingi 1,000. Thank you very much. Karaja wango moini atuhe 1,000. Thank you very much. Idwada uliohura drum set lake ni kutumani tena shilingi 500. Thank you very much. Seli lake ni atuhe 1,000. Walina ni atuhe 1,000. Nanganaka ni atuhe 500. Joe ni atuhe Jenny Duta ni atuhe 1,000. Wadhairu ni atuhe 1,000. 1,000. Thank you very much.
Ann Kinyanjui 1000. Kaigai Steven 1000. Siaka Harongiri emwe. Mukulia 1000. Wadugi 3000. Thank you very much. You know, how when I can have to hear Grida too. Ha, Mogotumiro Mutungateri Giri Nadimu. Tabitha Nakanato have 3,000. Thank you very much. Ken Nakanato have 500. Ha, Solo Neona Kaliu. They have to have Sigi Magana Matano. Thank you very much. Ha, services to come to Gizueli. Evangelist to Misanganga. Nakanato have Magana Matano. Gizueli nakanato have Sigi Girija. Legato have Sigi Girija. Taruheni English service. Gizomoga Gizuku. Ah, leo niko rutito no uko kutali to limegotara. Sunday school. Sunday school. Ah, Sunday school mato esiri gigiri ala maikiri yonenyi no wangu gena magana matano. Thank you very much. Choir. Ah, kagone ne atidika siage Swahili. Thank you very much. Ah, choir we have to have 5,000. Thank you very much. Kama Mr. Maina. Mato shilingi Giridano. Thank you very much. Asante sana. Ah, ageni anyina cheerleader hemuleto Jerry Wakabau. Okay. Zelda Kenyato Lehera Shirigi Girikomi Karuheni. Thank you very much. Ah, Willie Wainaina Timona Kene Mudhuri. Ah, Willie kaya hika dajerete nya ikari. O mwana ke anyitagirira o mwaka more iyo yagiuka. No konera hika nirio hikine tukwenda ureho haha. Tusaithie. Ah. Na wikiria girigiri na nyakio nake ni amwikiria na ciringi girigiri ciothe ni ciringi ngiri inya Karuheni. Thank you very much. Njoroge wa insurance ni anengerete cheerleader ciringi ngiri 5. Runa ndahoete andu ni ndahoete mutungatiri njage 1500. Anjoroge arahe ngiri 3, David Jogona ngiri, Catherine Waihumbu 1000, Priska 500, Mary 500, Nocio Njoroge wa insurance ahete 5000, Alex 7000, Kivara our teacher 3000, Naruse Karanja 1000, Professor Karoli Bogwa 5000, Lydia Chesang 2000, na kama uwe twitaga wa Pramba 3000. Sigo kadha te 3500. Ah. Keito hulire cheerleader Tony atohera pesa nyingi muno ni atohera sasa 3000. Ruto tukania na ciake icio hetwo ni aratake na ciake ciothe igoka 65,000. Karuheni Kage. Asante sana.
Kano nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Mũthuri wa kũrĩa Kĩbiko nake nĩ atũhe ciringi 5,000. Thank you very much. Rĩu atumia othe tũkwambĩrĩria na atumia mware raini haha thutha wa ndagĩka 3 athuri na moke mare raini haha tũrĩkie ũhoro ũyũ kana tiguo ĩ? Haya atumia othe atumia othe nyina waitũ tia Kũria mwĩraga nĩkĩ, kũria mwĩhũthagia nĩkĩ. nyina waitũ tia nĩ atũhe ciringi 3,000 karuheni. Thank you very much and may God bless you. Nyina wa Ng'ang'a nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Nyina wa Mrs. Kahora nake nĩ atũhe ciringi 3,000. Wa Mrs. Wainaina Mrs. Ng'ang'a nake nĩ atũhe 3,000. Nyina wa John nĩ atũhe 2,000. Nyina wa Heo nake nĩ atũhe 3,000. Manis nĩ atũhe 500. Mrs. Ken nake nĩ atũhe 3,000. Nyina wa Chege nĩ atũhe 1,000. Wa Karanja nĩ atũhe 1,000. Nyina wa Thayũ nĩ atũhe 2,000. Chalo nake nĩ amwongera ciringi 1,000. Mrs. Heho Mrs. Githuku 1,000. Wa Njoroge 2,000 na Njoroge kũmũrete 5. Nyina wa Curu wa Gĩceha 2,000. Thank you very much. Wa Thũmbĩ 2,000. Nyina wa Kariko 3,000. Nyina wa Ngarama 2,000. 10,000 kuma kwĩ Pauline. Wa Simon nake nĩ atũhe 1,000. Mrs. Ng'ang'a nake nĩ atũhe 3,000. Nyina wa Mũthoni nake nĩ atũhe 600. Wa Ndikei nĩ atũhe 2,000. Loisu nake nĩ atũhe 2,000. Na wa Mbũi nake nĩ atindĩkana 2,000. Ann Kamau wa Karo 1,000. Gathoni 2,000. Nyina wa Masi 1,000. Wa Kĩbugi 1,000. Wa Kamau 1,000. Nyina wa Ngarama 1,000. Mrs. Kabuthia 2,000. 2,000 kuma kwĩ wa Mbũi. 3,000 kwĩ nyina wa Kamau. Wa Kaigai 1,000. Wa Mbũrũ 3. 500 kwĩ tata. Njeri 2,000. Tata Masi 500. Wa Idwati 1,000. Nyina wa Kamau 1,000. Mũtumia wa Martin Wambu 1,000. Nyoka Bi 500. Sahera Kimani 1,000. Nyina wa Mũngai 400. Wa Mbũi my cousin 1,000. Wa Catherine 1,000. Wa Mrs. Ngiri 500. Eunice 1,000. Wairega 1,000. Peri 2,000. Wa Zakayo 300. Wa Ng'ang'a 1,000. 500. Waigwe 500. Emma 200. Jerry 300. Wa Njuhi 500. Wa Nasio wa Dani 300. Wa Jiko 1,000. Wa Des 500. Muhaki 1,000. Nyina wa Yusuf 500. Wa mũtumia wa Mũngai 1,000. Wa Ng'ang'a 500. Wa Sharon 1,000. Nyina wa Kahoro 3,000. Wa Mathu 500. Wa Kamau 500. Wa Thiru 500. Wa Pole 500. Masi wa Waiharo 1,000. No tinirariganira wa 1,000. Jai wa Saruni 500. Nyina wa Thiru 500.
wakiarie 500. Huh? You know, I just go what people give. Thank you very much. Wabugu nake ni atuhe 500. Nake Wini ni atuhe griemwe. Thank you very much. Hemu tubi otokite. Haya athuri ni moke riu. Athuri ni moke o riu na ihenya turikie. Mbiuta munywa. Mase zirigi ngiri 3 na Peter ngiri 1. Thank you very much. Charles Zairo ngiri 1. Mr. Gay na Kenyatta 1,000. Thank you very much. Sheka Kabetu na Kenyatta 1,000. Thank you very much. Unaka eta ko Kariuki wango ngoi. Ni atuhe 1,000. Thank you very much. Majeje 500. Garama ni atuhe ngiri 5. Thank you very much. Vita wake na Nikia 500. Mishoki 500. Joe 500. Inekereria kama Misanganga Kungu 500. Mr. Ndwaru na Kenya atoe 300. Thank you very much. Maino waka vetu 1,000. Na Mr. Kivugi na Kenya atoe 500. Hemudugi. Hemudugi tigalite. Ketulero hale. Na ni ndaruta ciringi ngiri 1. Karaja wa Mungai ni ekera thini wa pipi 1,000. Nake Martin Wambu ni atuhe ciringi 500. Gwiciria tugukinyia hau na ni thank you muno inyuothe mwetikira kuheana na ni njira wa Mothers Union no guthii na mbere. Thank you very much and may God bless you. Hurirai Nicholas Rohe. Oya tumiothe. Ekiheo kiu Ngai awike wega na kurathime na itukenaga twakuona atwira ni aritaire no ni bado ni atigitie na itukurugama riu nigetha tuheo rwimbo tuigue kiugo kia Mwathani. Ritwa ria Jesu ni riega ndinyendaga kurigweta niringenagia muno ritwa ria Jesu riki Jesu ni ritwa riega Jesu iko ciothe Jesu ni rigocagwo ni andu ake othe ni nyendaga ritwa riake niwe ujigwaga
Jehova Ngai ithe witũ amatu-inĩ nĩ tũkwenda gũkũnenehia ona gũkũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩakinya nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gĩtheru. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũngĩhoya tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai ithe witũ kĩingĩre thĩinĩ witũ na twĩke ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Na ni Jehova Ngai ithe witũ ndarũgama, Mwathani ithe witũ hũthĩre ta coro waku wa kũheana kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ya mũrũ Jesũ Kristo amatu-inĩ ndahoya ndetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Ngai tũgeithanie Jesũ akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Noguo nĩguo Ngai atariĩ. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Thaa tũngĩrora no tuone ithiĩte no nĩ atĩ mahinda nĩ ma Mwathani. Mwathani agocwo. Ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri, nĩ tondũ wa kuona njagĩrĩire njũke na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Mwathani na inyuĩ. Toguo mwĩrire twamenyanĩire kanitha ũcio wa Kĩbiko nĩ tondũ sister ya my mom nĩkuo akoragwo na bamĩrĩ yake, na nĩ ngũkĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrata ũcio nĩ warũmire ona oka na gũkũ. Njĩtagwo Raykenon Jane wa Mũgaca na ndungataga kũrĩa diocese ya Mount Kenya Central Cathedral, nĩkuo ngoretwo ndĩna ũtungata na gĩkĩro kĩu gĩa canon. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa inyuĩ na kuona mũkirĩrĩirie na ngona mwendete kũruta wĩra wa Ngai inyuothe mũnyitanĩire, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngĩrĩ mũmatha na nĩ niĩ chaplain wa atumia gwitũ, kanitha witũ nĩ wa parish ĩmwe Cathedral, na nĩ ndaiguaga ta itarahota kwĩra mũtungatĩri nĩ ngũka tondũ ithuĩ tũharagĩrĩria Talent Sunday na tũrimũ kana money bank na tũgũtumũraga ũmũthĩ nĩgetha rĩu harĩa mũndũ atakinyĩtie haha twakĩrĩkanĩire kiumia gĩkĩ gĩtigarĩte akĩongerere. No Ngai nĩ mwega tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩrakinyanĩire. Ngĩrĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na nĩ andeithĩtie hau nginyĩte nĩ Jehova. Mũtungatĩri amwĩrire ndĩ retired, ndũrĩte ndutĩte wĩra wa thibitarĩ na gĩkĩro kĩa nurse na nĩ ndutĩte mĩaka 35. Last year ndĩragĩkinyia mĩaka 60 ndĩrakĩinũka. Rĩu ndĩ mũciĩ no nĩ ndĩraruta. Nĩ kwenda kũmwĩra ũũ, nĩ wega gũtungata andũ na gũtungata na ngoro theru. Kuma rĩrĩa ndaritaire ndirĩ ndahurũka ona ndĩroririe karĩrĩa wĩra waingĩhire. Nĩ ngoragwo na organization ndeithagia andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kuura na makoragwo marĩ arũme. No mũmake mwaigua arũme ndauga ũguo tondũ tũtikuonana na inyuĩ thaa 8 nĩgetha mwathiĩ mwethe andũ acio tondũ matũrĩte matagũtũra muoyo nĩ kwaga ũtungata. Rĩu nĩyo ndĩratungata a mũrimũ twĩtaga hemophilia. Hemophilia, thakame yaku he kĩndũ ĩtakoragwo gĩtagwo clotting factor. Mostly kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ factor 8 na factor 9, na arũme nĩo mahotagwo mũno magĩa hemophilia. Mũtumia kana nyina wa mwana akoragwo arĩ karia, ena jini ĩyo na gũthiaga na family. Rĩrĩa imwana ciagimara kaingĩ nĩ iblindaga nginya igakua. Ngĩambĩrĩria wĩra ũcio ndaha ndaũmenyeire na ndonire kũrĩ andũ mena thĩna thĩinĩ wa community. Area yothe ya Mũrang'a gũtiarĩ mũndũ wa survivĩte, magĩkinyia mĩaka 30-40 ũkona nĩ makua. No rĩu nĩ ngũgoca Ngai, mũthuri wa mbere nĩ akinyirie mĩaka 50. Ndagĩka ĩno ndĩramwĩra ũguo, thibitarĩ ya Mũrang'a nĩ tũreka kũmagimaria na twĩna mũthuri ũragimarire na mĩaka 38. Tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũronire ndawa tũngĩhota kũmatwara thieta. Rĩu twĩna 6 magimarire kiumia gĩkĩ
makainuka rucio magathina tuoe ngurubu ĩyo ĩngĩ makoragwo kũu tũmaigĩte nginya makarĩkia nginya secondary twaga ndawa tondũ Kenya gũtikoragwo. Ũngĩgacemania na mũndũ ũratemwo handũ na thakame ndĩranyitana kana joint ciake ũrona nĩ nyonju no ndoĩ gĩtũmi, maru amwe mathiaga na wheelchair, nĩngũmũtigĩra namba yakwa mũkanengere andũ acio tondũ ndĩna ndawa yao. Mwathani agocwo. Ĩyo nĩ by the way. Na ingĩona andũ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ na andũ a medical, mũndũ ũngĩenda kũ introduce nĩ tũgĩthomithagia andũ tũkamatwara thĩ cia nja. Niĩ ndathomeire South Africa, ndoka Mũrang'a ngĩambĩrĩria clinic. Koguo nĩ Mũrang'a clinic ĩkuo, ĩyo ĩngĩ Kenyatta Eldoret kũrĩa gũkĩrĩ na thibitarĩ gũkuhĩ. Na nĩ wega gũtungata na kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa taranda ya atumia, na taranda na nĩ tũinire rwĩmbo nĩkĩ we wĩkaga, nĩkĩ ũkonia Mwathani kũringana na kĩrĩa akũhete, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo kĩndũ. Nĩ wega gũgĩtungata na tũthomire ithomo, ndĩrahetwo thĩinĩ wa ithomo rĩa Efeso na kĩrĩa rĩa Psalms, no ndĩrongerera rĩngĩ rĩu tũthomire thĩinĩ wa Samueli wa mbere 25 mũhari wa mbere nginya wa 20. Rĩrĩa mũndũ ena kahinda no nyende mũthome yothe tondũ tũtingĩhotire gũthoma yothe, nĩ nene mũno. No ndĩrenda twarie ũhoro wa mũtumia ũcio na mũthuri, tondũ kanitha kana mũciĩ nĩ mũthuri na mũtumia na ciana, tiguo andũ aitũ. Na nĩ ndĩreciragia mũtumia tũngĩmũhutia atĩa nĩgetha tũmwarĩrie na twarĩrie mũthuri. Na ndĩreciria ũhoro wa mũtumia ũyũ wetagwo Abigaili, tondũ ũngĩthoma maandĩko nĩ magũkenagia makiuga atĩrĩ mũtumia ũyũ arĩ mũũgĩ na arĩ mũthaka. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia kwĩrwo wĩ mũũgĩ, na ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩrwo you are smart. Twakũra nĩ twagaga andũ a gũtwĩra ũguo, na niĩ ndindaga ngĩthoga mũthuri wakwa na mwambe muoe ngeithi ciake tondũ nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie, akũhingũragĩra ngĩti ya gwitũ 5:30. Ndamwĩra nĩ tene mũno ndikuma 5:30, ndikuma 5:30 tondũ niĩ ona ngĩthiĩ na speed nini. My son twĩ nake no nĩ njũĩ ndanoka service ĩno ũkĩte wengi egũkũ nja. Niĩ no thiĩ na speed ya 100 nake nĩ akũndwara na 120. Koguo mathaa merĩ matatũ nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte kũu. Koguo nĩ akũnjĩrĩte ndĩmũgeithie tondũ nĩ ngũmũneaga karimũ gakwa andwarĩre kanitha, anengere vice chair wa matumia nĩgetha gatumũrwo, njĩrwo ndĩna mbeca cigana. Okorwo ndikinyĩtie ngiri 25 menye kũrĩa ikuma before Sunday. Ũhoro wa mũtumia wĩtagwo Abigail. Maandĩko maraiga mamba makaria ũhoro wa Samueli agĩkua, nĩgetha twĩrwo ũhoro wa then Samueli akua atĩa. Daudi nĩo mathiĩte kũmũmon na gũtiga nĩmeka atĩa, nĩ mamũthika. Na Daudi atũrĩte werũ-inĩ nĩ gũteng'erio na kwenda kũragwo nĩ Saũlũ. Koguo nĩgetha mamenyane na bamĩrĩ ya Abigaili na Nabali, nĩ ũrĩa Daudi atũrĩte kĩ werũ-inĩ, na atarĩria akaiga atĩrĩrĩ, mũthuri wa Abigaili rĩ nowe Nabali rĩ, andũ ake na rũru rwake na andũ matũraga werũ-inĩ maikaranĩtie na andũ ake a wĩra makĩmũrĩithĩria, tondũ kĩarĩ gĩtonga kĩnene mũno. Tũrerwo na mbũri ngiri nyingĩ na ng'ondu nyingĩ. No watuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno Daudi aramũtũmanĩra rĩ, na akamwĩra ahe andũ ake kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, kũratuĩka nĩ hĩndĩ ndĩreciria kiugo kĩu kĩhũthĩrĩtwo nĩ mbũri ikĩenjwo, nĩ gwagĩaga na kĩ na celebration. Niĩ ngũrĩte gwitũ kũrĩ na ng'ondu cia maguoya na nĩ twenjaga, na ikĩenjwo kũrĩ tũũri twakorwo tũciarĩtwo tũthenge, na no mwaka tũngĩagĩrimirwo na nĩ twahĩhagĩrio, na twahĩhio tũgacoka tũkaimwo tũkerwo ireagwo nĩ imwana. Koguo ndeciria kũu nĩ kũrĩa marakĩenja rĩ, nĩ kũrĩa marĩaga kĩ, gwakorwo na iruga inene tondũ ikĩrĩ nyingĩ na itingĩkĩenjeka mũthenya ũmwe. Na nake Daudi agĩkĩra agĩtũma andũ ake akĩmera mathiĩ kũrĩ Nabali mamũgeithie
mamugeithie meitanetie nake riu Daudi na riri ucio aturaga mutongu no ende akauga atiriri ndari mwega ndari muhoreri ari murumani nari mwe no mandiko ne gwetha tunyite muno twambe tutige Nabali tuoe Abigaili tondu muthenya muthenya wa atumia mandiko marauga atiriri mutumia ucio ari mutumia muthaka no thaka ndenda gwitikia wari uthaka nginya wa ngoro tona nja na ndurunge kuga ati mutumia ucio ari muge mwathani agocwo na riria Daudi atumanire andu ake mathie no twaya guthoma mandiko kwa ria ndiko ni undu wa mathaa arauga atiriri mathie makora Nabali mamwirora matumirwo ni Daudi na kiria matumire amoririe nie njoe indo ciakwa nyama ciakwa he andu itoi ucio Daudi muranjira ni weu ucio mundu wa Jesi ni weu oguo niguo amariirie na magicoka makira Daudi uria merwo Daudi akirakara muno aririkana maturite weru-ini na indo cia Nabali mamuroragira na marauga ati gutire kindu na kimwe hindi ria makoragwo nake weru-ini wa Karimeli gutire kindu ona kimwe kia Nabali kiorire ni macimenyereire na ni maikaranetie wega na andu acio na riu Nabali ni amaruma koguo Daudi ageciria ni akwenda kwirihiria na ageciria akira andu ake moe hiu cia njora mokire mathie magakore Nabali na akihita akiuga twakinya gutire kindu ona mwana rucio kiroko gigakorwo muoyo mwathani agocwo no ni kwenda tuoe horo wa mutumia uyu na undu uria ungenagia muno wa Abigaili ni atiriri ati andu ake a wira matiathire kwi Nabali mathire kuri Abigaili oguo na kuga ati mutumia ucio ni aikaranagia na andu ake wega muno tuthomire a Efeso uhoro wa guikarania na ciana citu uhoro wa guikarania na andu aria twandikite a wira tondu kwa mutumia ucio ndari mwega na andu ake a wira matingia mwirire mwathani agocwo mangiugire aya na ni thu citu tondu nio marauga atiriri Nabali muthuri waku ni toe ti mundu mwega ni anarumire Daudi ndararuma andu ake na aramaima kindu koguo mathire makira mutumia tondu ni mamenyete mutumia ucio ni athikagiriria mwathani agocwo na ni tukonaga thina atumia na ndi umwe mwathani agocwo wakwa guthikiriria na guikania na kuga ndukanjire na kuhuthira ki na twanatharuria mici na mandiko makaiga mutumia uyu no ake na no eke atia no atharurie mutumia wetwa Abigaili nima ari muge mandiko mariti horo wa ma tondu andu ake ni mahotire kumu approach andu amwe itu ti approachable na tucemagwo gucemwo tondu ni ithue cimba cia mici andu maroragira ngiri-ini marora kana twekuo ona tondu gwetagwo kwa nyina ang'ania ona itho ang'ania mati andu mekaga atia na no kaine we niwe ungiuga utikaingirwo na kagweka atia ndirikanaga ndahika maitũ wakwa wa muthuri ni gwoka mundu wokire gucera na muthee akaiga nginya metha akaigira mundu metha na giti atwarirwo cai maitũ akauga tiracia cai riu muthee akauga cai Naomi ni ukire akauga ni thaa cigana utie cai wanyua thaa ici na gugatuika guo tondu ni ki tondu ni gwake na ni warugaga ki ni warugaga cai no ndukunyuo githaa kiu na niwe waiga na ng'ombe ni cia muthee ng'ombe ni cia thu citu ne nguku itigikamagu na rĩngĩ itirekereketie mwathani agocwo mutumia uyu Abigaili hari undu ungi urangenia wake ati erwo ni athikiriirie koguo undu wa kere ni gwika atia guthikiriria wa mbere ni kuiguana na aria muraikara nao waku tondu na ciana ciaku no imenya kaundu na itikwire tondu ndukinyirikaga number 2
no guthikiriria wa gatatu ni gukorwo ati we mwega kiasi ati muthuri waku no akwihokera indo ciake mungirora indo iria mutumia uyu akuire na hatire handu handikitwo ni agiririo ati oka erwo mutumia ucio Abigaili agithikiriria uhoro ucio mwathani agocu tera ucio kimuriganitie agithikiriria uhoro ucio nitukubatara gwika atia guthikiriria twanaga kwirwo broti igithie kugurwo tondu tuthikagiriria tiga kuhe icio ndiakwirire wambe ngurire irinda ria matha tiga kuhe icio utahete mbeca cia gikundi gia tumia Abigaili agithikiriria uhoro ucio akioya migate 200 mwathani agocu mutumia ucio angikorwo ndarekereirio indo muthuri ucio wake aragutwika ni moru na ni mukegu tondu ni mukuigura namba uria kuga uhoro wa muthuri ucio mutumia ucio angirutire migate 200 ku na to migate 200 ungithoma no nyende mundu athie athome acoka agatwika atiriri na agicoka akioya mondo 2 cia ndibei na ndurume 5 mwathani agocu athuri ndurume ri tungiruta ku mutangituhe mutangikorwo muturekereirie indo cianyu no tuone ndurume cia guthie nacio ona ti imwe 5 ona tungitwira no ciao koguo mutumia uyu undu uria ungi ni atiriri ni ehokeirwo maundu ma muci ni muthuri tondu tutirero ni kuiyaire na to icio na ibaba nene 5 cia ngano hehie na imanjika 100 cia thabibu nyumu indo icio ciothe ciakire nyingi akioya agiciikira akinengere andu ake a wira mwathani agocu ona matiramwe ati tutiguthi munene witu ataugite makioya na magiciohera ndigiri iguru tuthomire nginya muhari wa 20 uria mathire magicamania na Daudi undu uria ungi wa mutumia ucio ari mwinyihia mwathani agocu njuria iniki mutinjurie tondu macamania na Daudi agoire thi agikoma thi akimwira mwathi wakwa akebia gwika atia korwo ndagoire thi ko wathire kiria kumwira ni ndoka indo iria ukugite ni ndacirehe korwo wathire Daudi ndangikire atia Daudi mumenye ari na hiu cia njora mihuko mari na andu ake na riri Daudi ni oigite atiri ti theru uguo ndakaritio indo ici na mundu ucio oku weru-ini na hatire kindu ona kimwe kia indo ciake ciothe kiorire undu ucio wari watu koguo Daudi ari murakaru na akauga wira uyu wothe twarutĩire na Bali kuria weru-ini wari watu no mutumia wake nioka na agwathi na yarĩrĩria tondu auga atiriri muhari wa 23 na riri Abigaili ona Daudi akihiuha kuma iguru ria ndigiri yake mwathani agocu atumia ni twinyihagia ni tuheraga atumia makurakura makinyia miaka 40 mambiriria menopause hormones cia menopause ciambiriria progesterone kuma ni mambagiriria kung'athia tondu magiaga na niho akwaya mundu angikorwo ainaga raini ya mbere mwarimu wakwa akamuthikiria kauria koraina ta muthuri niki akamwira haria haoto ni andonio mwarimu akenda kunjikia tena kana enda kunjikia besi no ni ndiramwerewa no we ndaramenya gitu acia no ndenda kururuma owo athio gicenjagia mwari ukirurumaga he kaundu kangi akoragwo thiini wa mundu ucio aka undu ungimumakia riu ndamakio ni maundu muthuri kinya mucie mbere muthuri hihiria ndubia ndathie gikundi inyue inukai ni ona ndirĩ na ihenya ya gwĩka atĩa no mutumia ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwathani ũkorete atungatĩtwo nĩ Ngai ona menopause ndekaga atĩa ndemũgiaga njuteci ciake ndekaga atĩa na nĩahotaga kwĩnyihia na gweta mũthuri wake mwathi wakwa mwathani agocwo
nä mo metaga athuri marauga gũtirĩ na rĩrĩ tondũ ũcio mwathi wakwa ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo ona ta ũrĩa we mwene ũtũraga muoyo kuona atĩ Jehova nĩ akũgirĩtie ũite thakame ĩrĩa Daudi athiaga gwĩka atĩa gũita tondũ akauga atĩrĩrĩ mwathi wakwa ta tiga ngũrũmbũiye ndeto cia mũndũ ũcio ti Nabali Abigail aria ũhoro wa mũthuriwe no mũtumia ũyũ ndanamba hĩndĩ ĩrĩa erirwo ũrĩa kũrathi ndanamba gũthiĩ kũbĩci Nabali amwĩra rĩu ũrimũ ũrĩa waku ũkoragwo naguo rĩ nĩ wakĩona rĩu ũrĩa wahurunja mũtumia ũcio akirire ki akĩmenya mũthuri nĩ mwathi wa oya magũrũ ateng'era athiĩ akoma thĩ era Daudi ethi mũndũ ũrĩ thĩ wona no ũkĩrũe nake amwetereke ngũtarĩrie ũhoro wa mũthuri ũcio ti Nabali mũndũ ũcio ti Nabali nĩ ũndũ o ta ũrĩa gĩtũmi kĩa rĩtwa rĩake gĩtariĩ ũguo noguo atariĩ etagwo Nabali na arĩ ona ũkĩgu no rĩrĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndionire anake aciaku we mwathi wakwa o acio wareketie na rĩrĩ tondũ ũcio mwathi wakwa o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo o ta ũrĩa we mwene ũtũraga muoyo rĩ kuona atĩ Jehova nĩ akũgirĩrĩirie ũite thakame ona kũrĩhĩria na guoko gwaku we mwene rĩ thũ ciaku rĩ ona andũ arĩa magũcaragĩria ũru we mwathi wakwa nĩ mwaigua areta Daudi mwathi wakwa ona ko nĩwe warĩ mũru atĩa ona ina marakara marĩ kũrĩ mũtumia ũcio nĩ ũngĩamũcokithirie maandĩko maraiga Daudi akĩigua mũtumia ũcio na akĩamũkĩra indo icio na hĩndĩ ĩrĩa ugaga mũthuri ũcio nĩ mũkĩgu o ta rĩtwa rĩake he mũthuri ugire gwake nĩ John na David nake ũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩa we rĩtwa rĩaku rĩminaga atĩa rĩa Nabali rĩugaga nĩ mũkĩgu na nĩ mwĩyendi na nĩ mũru mũno ũguo nĩguo mũtumia wake akire atĩa na ndenda gwĩtĩkia mũtumia wake nĩ amũĩ mũno na ndenda gwĩtĩkia ti Daudi endaga gũkenia nĩ kuga ugaga ũrĩa gwĩkĩte atĩa atumia rĩmwe twanona athuri a Ngai atũheire makĩrĩ na korimũ tondũ ti mũndũ akoragwo na korimũ ona ithuĩ twĩ nako ũngĩka dress wambie kũmwĩra atĩ ndirĩ nĩkĩ kĩanyitire nginyitana nawe ndũrĩ mũkĩgu ndũngĩka ta athuri arĩa angĩ rĩu ng'ani arakire kĩnyũmba kĩnene mũno na haha arakĩra mũtumia wake mũtumia ũcio nĩ ũmwĩrĩgĩte wone mwĩhumbĩre ũrĩa arehumba we ndũngĩmenyera no ũnyuire macebebe kana nĩ aranyua kana ndaranyua nĩ mwathi waku na korwo kũrĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũheo ũũgĩ na Ngai atũteithie tũgĩe na ũũgĩ nĩ mũtumia tondũ mũtumia ũroraga ũkarera mũthuri ũkarera ciana ũkarera tũcũkũrũ na tũguka gwaku gũkaihũrwo hwaĩ ngĩthondeka kĩhunjio ndĩraiguaga kamwana ka maicani na mena ageni atĩ cũcũ Jane kanjĩtire kanĩrĩire na nĩ ũtukũ ndĩratiga kĩhunjio ndĩraima nĩgetha ngatendi mwana ũcio tondũ mwana ũcio ingĩaga kũmwĩtĩka na nĩ aramenya ndĩ nyũmba ndoĩ kĩhunjio nĩ kuga atĩa ona ndaramenya rũciũ ngeka atĩa koguo nĩ tũhotaga kũdeal na maũndũ maingĩ ũtakũnegenia andũ tondũ we wĩ mũũgĩ mwathani agocwo na nĩ ũhotaga gwĩka maũndũ manene mũno ũkĩonaga mũndũ ũcio ena ka weakness ũtakũmwĩra tondũ we wĩ mũteithia mwathani agocwo na hingo ciothe mũteithia na andũ arĩa twandĩkĩte a wĩra tũ-expectaga marute wĩra ũrĩa wothe twamahe ona wĩ mũritũ atĩa matagũ-complain. Hello? No ithuĩ wĩra witũ twagĩrĩirwo nĩ gũteithia tondũ tũkĩrĩ naguo tũrutaga tũkĩnegenaga Ngai arotũteithia tũtũkie
mutumia wetagwo Abigail mutumia mugi utarathie kwambiriria kuharasi muthuri tondu ko ni athire kumuharasi uri ucio wake no kumira ungekire atia ona indo cia kuoga ndangiakui no mutumia mugi agithie kwi Daudi na Daudi akimuigua na akimuhoera kirathimo he mutumia umwe ungenagia muno na ninye ndakwira atumia uhoro wa mutumia ucio no rukorwo rugano rwa kuganwo rukingorera rukiganwo no ni rwega mutumia akihikio ni muthuri na magikara no wekinya handu wendo githira tondu wendo ni wekaga atia ni ukinya handu ukarisa no risaganirige micokanirio kwa guthikaniriria kwaga ugita mutumia ogwetwo Abigail kwaga kuhumbira anabari aitu tukaga tukenda kumaruturura nja na kumaikia nja na gutwa indo ni citu mutumia no ndemuria na ngiuragia riria twahikaga twathire na ki ndikajokerie na ithe ndukiui no twakinya ku indo ikoragwo ire ikoragwo cie citu he mundu uranjirire ndena kapo ndiracanceraga ndambĩrĩire thaa 10 nginya thaa 5 cia ũtukũ ndirĩ handũ ndaumire hutĩtie ndonire ta ndateithia andũ acio tondũ mũirĩtu nĩokire akĩnyitĩra indo ĩyo ũrathũkũma 500 mweri no arera mũthuri ndamũteithagia na mbeca icio ciothe nĩ ciake twarangia akorie nyũmba ĩ njake no arera mũthuri niwe mũhũthũ aime athi Ngai arotũteithia tutikae gukinya hau twakorire ciana ciene tukioya magoro tugithie kwao tugicoka tukimaingata then matha no utungata wa atumia no wage kiene mutumia ucio maikarania na muthuri wake ambia kuigua uyu tiwe ngwenda na andu acio ndekaga counseling muthuri anjirire atiriri nie kanoni ndie na mutumia I don't have a wife no horo ucio kinjikira kieha muno nake mutumia akinjira nie mam njikaraga gwakwa like a single mother eithe mutikumenya gwana kuga atia na ria maikaranirie muthuri akigua mutumia tiwe ndirenda na mutumia ucio ni ngwenda kumwira ahanaga Abigail ari mugi na nigetha maandiko maria tuguthomia Efeso 6 mahinge uhoro wa ciana thikagirai aciari anyu nigetha miciike atia ikare wega na irugame riria mutumia onire muthuri uyu wendo uyu ni muthiru akiambiriria kuhoya mwathani agocwo na thiini wa githungu nengwiraga service iyo uhoro wa habits 7 iria mundu angihuthira nigetha atuike kana ikare muturire uria ungikenia Ngai na imwe yuma mahoya mutumia ucio akiambiriria kuhoya na maundu maria twikaga kana atuhoyaga rimwe Ngai atuthikagiriria karigwo turauga atia to ni inegene itheri tondu thia gucuka muthuri uthia gucuka mutumia mutumia waheire riu nurona riu nuguo hanite ndimuonaga handu ha wire Ngai thondekera mutumia uyu aikare mwathani ta mutumia ungetungata mucie mwathani thondekera muthuri uyu mwathani thondekera ciana ici tondu niwe wekire atia niwe waheire na Ngai nĩ aiguaga mahoya hindi ndonire ngirie kuritaya na ngimenya ona kanitha ngikirie kuritaya na nenguka ite-ini na nguthie hekwaya tondu mukwaya ni ndahoire Ngai ngimwira mwathani ndukanareke nyume kigongona-ini ciana ciakwa itakumenyete na itahonokete mambĩrĩirie 1 by 1 nginya ũrĩa wahika gwakwa agoka kanitha thikũ cigana akanjĩra mamu nĩ ndĩrenda kũhonoka tugateng'era kanitha-inĩ kũrĩ ndungata ya Ngai makahoerwo makĩhonoka kĩ othe koguo Ngai nĩ aiguaga kĩ koguo mutumia ũyũ na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kaũndũ ga gwaku ũgatware kũrĩ Ngai ũtagũthiĩ gũtwara mũcene kũrĩ Ngai tondu riu wetagwo inegene ukera Ngai mwathani ndoka haha nyihite ngikuha tondu wa muthuri wakwa akinyendete muno na riu uria ndoranie na uria anjikanie na uria anjariria nie ndiraigua ngoro yakwa ikite atia mwathani thondekera muthuri ucio tondu nie guku nikuo ndokire na nikuo nguikara na niguo
wona mwana waku agithia astray mwathani ni wega tondu ciana ni kirathimo mwathani mwana ucio uguo ndona ndamwariria ehiuria nie ndiramaka kana ni adolescence no ni atiriri Ngai uria ungihutia aguthie wega nginya miriki mwathani agocwo mutumia ucio akira Ngai muthuri wakwa kuringana na haria riu ndiramuona ndiramuhairia karega ndamwariria kanjariria uru Ngai thondekera no reke menye nie haria hetitie na ngikorwo ndimuhiteirie mwathani undekere muthuri ucio agithie na mbere na guthuka athia agakora mutumia wake niguo amwendire makiria muthenya umwe agetua cira athire bafu agikora mbete tondu mutumia hairwo stress nginya akihinja aigereire mbete haria ungiigirira ndikagwe mai-ini ni tondu wa thabuni akimioya agithie na rucini agithie wira akimiikia rui acoka hwai-ini kindu kia mbere ni kumuria ekumbete mutumia akimwira na njigite haria kindimigire haria bafu-ini agiteng'era akihutia agikora hati to ni giteirwo akimwira ndauga uu ni mbete yaga guku ndugwika atia na mbere ya thie ni ngwenda kuria ngima tondu mwathani okaga na njira nyingi mbere ya wetu turigo thie ni ngwenda kuria ngima na ngwenda kuria thamaki ni thaa 2 cia utuku thoko ni hinge mutu ekuo no gutire ki akiuga niguo mwathi wakwa iyo auga ni ukura ni ogwika atia akiuma murango ndakuria mutumia ndakwira muthuri riu we thamaki thaa ici ni thoko ni hinge uranjitie thamaki ngurutire ku asa ni gukira na kuhoya Ngai na kumwira mwathani ndakuhoya nie ni njue gutire kindu utangihe riu ndahoya thamaki ya kurugira muthuri uwa wakwa na nguririkanie mwathani nie guku nikuo gwakwa na ndie kundu kungi ndireka atia ndirathi ndiraikara guku thiini wa ritwa riaku Ngai na mutumia ucio akiuma akinaga rwimbo rwa Ngai akiugaga ni uhotaga akinya gate-ini ya kuma gwake akiigua mundu rathi akianagirira agithikiriria tutikiuga tuthikagiririe agithikiriria akiigua mundu auga samaki ya mwisho Ngai agukurehera kiu utari wetie na njira iria yagiriire wina uhoreri na uge muingi na guthikiriria na gwathika tondu mutumia ucio niangiaregire niangiang'athire uge thamaki ngiumako tondu ri gicacĩ kĩingĩ agithie akiteng'erera mwanake ucio akimwira leta hiyo samaki akimigura ndathire gwitira muthuri kumwira ino thamaki ugwiciragia ndikumiona ni ndamio oire thamaki yake agithie riko kuhariria thamaki akiharia thamaki akiruga agakima akinya handu na kahiu akigua ngarang'ari agiitiriria mai akirora ni kindu kiracaina akirora ringi akiona he kindu akigucia akiona ni mbete agithambia akirora akiona ni iria yake ndoire maguru atumia guthie ukora muthuri ukuga ndikumiona ndiohi ekirire mbete na akiruga thamaki ikihia na akiruga ngima ikihia agitwarira mwathi wake na gitio metha-ini amiona muthuri akimwira atiriri iyo warogota ku iyo wekira akimwira ndirogotete ria unjirie kuria thamaki nyumire ungihoyaga Ngai tondu ningumenya kihinda giki gutire ki thamaki thoko ni hinge njamanirie na mundu akiinuka ena thamaki imwe tigari ndakimigura ngiuka guthondeka ndakora mbete ino thiini na ndamirora ndona ni yakwa gutiramakania uria ithire thamaki-ini tate thamaki iyo ngurire niyo yuma na mbete na ndiretikia Jehova kuria yuma niwe undeheire tondu ndiramirutite ndina uru muthuri ucio wa mutumia ucio akiuga riu ekorwo wa muthemba uriku Ngai ucio tungataga ndunjire horo wake njoke gutungata we agituria maru akimwira hoera we niwe ungituka ndire mutungatiri ungingitikia hoera we tondu niwe haria tukinyanitie nawe na magithie na mbere na uturo
na mutumia ucio we rugano rwa ma kana rutari rwa ma tondu ndingiheana uma waguo ndaganĩirwo ona niĩ ngĩigua wega mutumia ucio mucio wake ũgeka atĩa ũkĩrũgama nĩ wega gũcayanĩra nĩ wega kwendana nĩ wega kũnyitanĩra na nĩ wega kũhoya Ngai atũhe ũgĩ tondu nĩ ũngĩhota gwĩka atĩa arĩa nao megũkũ rĩngĩ magĩkorwo marĩ a ndigwa mananyarirĩka nao ndĩna rũgano rwao ngĩũka kũrĩkia rĩu nĩ rwama na mũngĩkagana hangĩ muge nĩ rwama tondu mũndũ agana nĩ kũhĩtũkio rũhĩtũkagio na ũkaganĩra kĩ tondu tũtũraga na tũgĩaga hinya nĩ gwĩkĩrwo hinya nĩ angĩ maneka atĩa managerera kuo no maũndũ macio mothe mararĩkanĩra ũhoro wa kũhoya Ngai na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai gũgĩthoma na gũkĩerewa nĩgetha ũmenye Ngai arenda ũikare atĩa na wĩkage atĩa tondu mũtũrĩre ũyũ tũrĩra nĩguo ngwĩraga ayuthi wĩna maũndũ maingĩ mũno maratũgucĩrĩria na gĩthũngũ makugaga appetite ya indo ngĩrĩa no ngĩoya no maũndũ ngĩka no maũndũ macio no makenie Ngai no magocithie Ngai no make kanitha wa Ngai atumia mũngĩenda kanitha ũyũ ũrũgame building ĩno ĩna haha ĩrũgame na yakĩke na ihenya mũno atumia mangiuga athuri aya mangĩrehaga makũmba harĩa ũkarigwo marehe atĩa ndamwĩra gwitũ tũhũthagĩra tũrimũ money bank na twambĩrĩirie gwĩkĩra last year twarĩkia tarande wengi gakwo mũthĩ kangĩaya gũkinya 30 no njigue makĩte mũno na ngoragwo na twĩrĩ gakwa haha na ka mũthuri haha gakwa ngaikia nyingĩ ngamũikĩria tũnini na ngamwĩra ongerere tondu mũthenya wa kama wakinya nĩ ngaconoka mũthuri wa Canon agĩthiĩ na 1,000 rĩu tũikagia kĩndũ kĩnini nginya mũthenya wa thanda weka atĩa rĩu wakinya tondu gake ndahetwo nĩ athuri matirĩ maheana August no gake ndambĩrĩirie kũmwĩkĩrĩra last year koguo rĩ no ũratũma karimũ kau gakorwo na kĩndũ nĩ Jane akegata nako gana 20 kana 30 no niĩ Jane nĩwe kĩhu tondu ndĩmũteithĩrĩria we nawe mũteithĩrĩria we wĩkaga atĩa waku mwana wakwa ũcio ngũkire nake nĩoĩ Sunday nĩ mũgeni na macenjanagia ũgatuĩka mũgeni rita rĩrĩ rĩu rĩngĩ ciana ciakwa nĩgetha ndĩcimenyithie andũ nĩ marathimagwo nĩ Ngai barehe indo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa kanitha gũtirĩ kanitha niĩ yakwo ndĩho na ndĩkorwo na gĩtĩ gitũ kĩa family nĩgetha nginya tũcũcũ na tũcũkũrũ tũgoka kuona Mũgacas family yes nĩgetha makaheana nyũmba yake ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũtaha kĩ irathimo ngũganaga rũgano rũrũ rwa mũtumia wa ndigwa na gũkũ njĩra ya Nyĩrĩ Nyahururu ĩgĩakwo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akuire mĩgũnda ĩkĩgaywo aigirwo mahiga igũrũ mahiga atangĩaka na ndangĩrĩma gũtingĩikarĩka agĩthiĩ buroti agĩkombora nyũmba rumu nĩgetha maikarage na ciana ciake ndaimirwo mũgũnda nĩ aheirwo mwathani agocwo nĩ aheirwo no aheirwo mahiga igũrũ no o mũthenya agĩthiĩ kĩbarũa nĩ ehũgũragĩra mahiga macio akera Ngai ũrĩa nĩguo mũgũnda ũrĩa ndaheirwo ta inheritance ndĩna ngatho nĩ tondũ waguo na mwathani nĩ njũĩ niĩ na ciana ciakwa nĩ ũgatũrathimĩra kĩ mahiga-inĩ marĩ igũrũ njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra mwathani nĩgetha tũrathimĩke niĩ ndiũĩ na nĩ wega gũthiaga mbere ya Ngai ũgacokia ngatho nĩ kĩrĩa wĩnakĩo na ũgacoka ũkamwĩrĩgĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩngĩ gwĩka atĩa agũkũhe mũthenya ũmwe arĩ kĩbarũa-inĩ akĩrwo kũrĩ andũ maramwetha mena ngari nene endaga kwĩhitha tondu mũndũ wa ngari nene nake status ciake wendaga na ũrĩa mangĩka atĩa no nĩ atĩrĩrĩ mwathani atwethagĩrĩra angĩkorwo twĩna wĩhokeku nginya hau tũrĩ agĩthiĩ kũmathikĩrĩria akĩũrio nĩwe mwene mũgũnda ũrĩa akeyũria na kũu thĩinĩ mwathani ona mahiga ndunyu akiuga nĩ ni
akirwo tuoka turenda utwenderie mahiga macio ni ithuĩ tũrakabara ĩno turenda twenderie mahiga marĩkũ akoria no maume mbeca akerwo nyingĩ mũno agĩcoka makĩmwĩra na rĩu ũcoke hau tũkweheria mahiga ma mbere ũtwĩtĩkĩrie twake nĩ tũrĩkũrĩhaga rent na mahiga macio nĩ tũgũkũrĩha makĩmũrĩha mbeca nyingĩ mũno agĩcoka nĩ mamũrĩhaga rent magĩcoka marĩkia bara magĩũka makĩmwĩra na nĩ maitĩte tĩri mũingĩ mũno ũrĩa watigarire magĩtiga mamũharaganĩria kũndũ angĩrĩma mwathani agocwo mũgũnda wake ũkĩaragana ũgĩthira mahiga agĩcoka akĩrwo nyũmba icio tũrakĩte mwathani agocwo na cioetwo na kothi ciganona na mabati mega na icio na ciarĩ njega tondũ ciaikaraga andũ nginya mawabici akĩrwo nyũmba icio tũtigũtharia nĩ twakũhe mwathani agocwo ũguo nĩguo Ngai angĩka mĩtũrĩre itũ no ĩkorwo ĩna mahiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrutithia mahiga macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tiga Jehova ũrĩa wĩ igũrũ no nĩ tũrabatara ũũgĩ mũno tũteithĩtio nĩ Ngai na njĩra ya gũitĩrĩrio roho wake mũtheru ithuothe athuri na atumia na ciana andũ othe nĩ tũrabatara Ngai nĩ tũrabatara kũmatha Ngai nĩ tũrabatara kũmenyana na Ngai ũcio weheragĩria mũndũ mahiga akamũitithĩria tĩri ũrĩa tangĩrahotire kwĩgĩrĩra agoka akamũitĩra na akamwaraganĩria na akamwakĩra nyũmba mũtumia wa ndigwa mũthenya ũmwe agokĩra ũguo agatuĩka tenant akambĩrĩria agaikara nyũmba na akambĩrĩria kũrĩhia iria ingĩ Jehova arotũteithia mwathani atũteithie tũgĩe na ũũgĩ ndũkanagerie kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ we wĩ mũkĩgu no wone nĩ mũkĩgu no wa dress icio na kwĩ Ngai wĩra mwathani mũndũ ũyũ tondũ njona nĩ anyihĩirwo mũndũ nĩ mũnyihĩre na harĩ ũndũ ũmwe wanandeithia mũno mĩaka ĩrĩa ndũrĩte thondekete andũ atĩ wanathondeka mũndũ ona agakorwo arĩ thĩ kana akarehu ona ndareigua ona angĩ wanareho matarĩ nginya marĩtwa mekĩrĩtwo haha label unknown mũgaikara nake mweri ona ũngĩ na agokĩra na mũkarimwo rehabilitate agacoka mũthenya ũmwe agokĩra mũkona nĩ aima aheo rũtha akainũka ngauga Jehova teithia kĩ andũ aku ũngĩambia gũtwĩra niĩ ndĩrokĩrie ndĩramũkora na ndĩraheo rũgano ũrĩa tumanĩtie kĩ ngĩrĩkia hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha ndarutaga na akaunti nĩ twaikaraga mũno tũtarĩhĩtwo na hĩndĩ ĩmwe twaninĩte mĩeri 3 ndarĩ na ngiri ĩyo mũhuko na ndarĩ kwa yuthi na yuthi nĩ menda ndĩmagũrĩre rabo ndĩngũruta mũhothi ndageria kũmĩgayania ngĩona no ĩbunjirwo koguo ngĩtũma mũyuthi ũmwe athiĩ wa treasure abunjĩre mbeca irĩkũ andeheire ngĩhoera tithers ngĩciria nĩ taithi acererwo nĩ kũrehe nĩ ũndũ ũrĩa ngũmũtũme anengera ngĩikia ithandũkũ-inĩ rĩa taithi rĩrĩa no ũikie guoko rute ngĩra mwathani niĩ ndiuma na nduru ĩngĩ mũhuko no ndakũhoya Ngai ndũkareke njono tondũ ndingĩthiĩ kuga ndutĩrwo ngiri harĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩtanĩtio nawe na we nĩwe mwene indo ciothe rĩu cirekererie Ngai niĩ nĩ ndĩrenda mbere ya nyume gũkũ niĩ ndikaumĩte na kĩ kũrĩa mbeca ikuma mwathani we nĩ ciaku ndarĩkia service ĩyo twathiaga ya Gĩkũyũ teno thiĩte ũguo ngĩona kairĩtu gateng'erete akĩnjia sister Jane ngĩmenya ũcio tũmenyanĩire thibitarĩ akĩnyitithia kĩndũ na tondũ twarĩ procession-inĩ nĩ ngũkĩambia kũrora ngĩikia mũhuko rĩrĩa twambĩrĩirie kũhotha ngĩrikana ndirĩ ngĩcoka mũhuko kũrora mbaca ngĩkora ĩna ngiri cigana ũcio nĩwe Ngai na ndiamenyire no acokire kũhũrĩra thimũ thutha wa mwaka kĩrĩa ndatũrĩte njokanĩrĩirie tondũ ndokĩte wondi itakwĩigua mũgĩthondeka nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ
na we niwe ndaiguaga moko maku na ngaigua mũgambo waku koguo niĩ ndĩ-inĩ koma nĩ ndakũĩ koguo na ngĩũkĩra ndwarĩ mũgeni na ndeciria gũkũrathima so irathimo cia Ngai nĩ nyingĩ no tũrabatara gũci approach na njĩra ya ũgĩ ta Abigail. Ũngĩthoma rũgano rũu nĩũkũrora atĩrĩrĩ, Nabali nĩ akuire. Nabali akua, Daudi agĩtũmana, nĩonire mũtumia mũũgĩ, nĩonire mũtumia mũthaka, agĩtũmana thiĩ mũongerere kĩ? Thiĩ mũongerere Abigail mũtumia ũcio mũũgĩ, niĩ nĩngwenda gũikarania na mũndũ mũũgĩ. Na nĩmwakĩmenya Daudi arĩ ũ? Acokire gũtuĩka mũthamaki ũrĩa mũnene tũiguaga wa Isiraeli. Abigail agĩtuĩka mũkĩ? Mweciria Nabali akuire nĩkĩ? Mathani egũcu. Mũndũ arĩ pulpiti-inĩ nĩoragia ciũria andũ makoya moko magacokia. Nabali akuire nĩ kũruma the anointed of God. Tondũ Daudi arĩ mũitĩrĩrie kĩ? Maguta. Nabali akĩruma ndungata ya Ngai amũrĩire. Koguo tũmaũndũ tũrĩa twaragia na maũndũ marĩa twĩkaga rekei matikae gũtũma no twage gũkua mĩĩrĩ tũthikũ, no tũkue mĩtũrĩre itũ yage kũrũgama, ya ciana citũ yage kũrũgama. Koguo rĩrĩa tũgwĩka maũndũ, rĩrĩa tũgwĩka tũkũruta wĩra, rĩrĩa tũgũtungata Ngai, rekei tũmũtungate twĩna wendo mũnene mũno na Ngai atũteithie nĩgetha mĩciĩ itũ tũmĩnyitithanie na wega wa Ngai, tũtuĩke ahoi Ngai. Mwathani agocwo. Tũtuĩke ahoi Ngai na twathiĩ kũhoya Ngai tũmũhoe na ũgĩ. Ndũngĩhoera mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, ndũngĩhoera mũndũ. Rĩmwe andũ manarakario nginya nĩ aciari, ũgathiĩ maru-inĩ na ũrimũ ũkauga hĩndĩ ĩmwe my dad arũĩte gwitũ agatũhũra ithuothe nginya mami, twathiĩ na maicita tũkĩnyitana moko tũkĩhoera baba itũ akue. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩthiĩ akĩgĩa na accident akiunĩka kũgũrũ. Rĩrĩa twerire mami atĩ tũrakaririo nĩ baba na mami nĩwe wahũrĩtwo, nginya tũramũhoera rĩu no kunĩka kũgũrũ, twahũrirwo mbara ĩngĩ yarĩ nene mũno na mami agĩtwĩra ndangĩtuonera baba ũngĩ. Ũcio nĩwe kĩ? Na ti ithuĩ tũrahũrĩtwo, ithuĩ tũrahũrĩtwo nĩ kũingĩrĩra mbara yao nĩ kuuga mbu, na tũtiĩkĩra marekaga atĩa. Na mami agĩtwĩra endete baba mũno, na tũkĩrwo mũndũ eharĩrie gwetha mũthuri wake mwega ta baba. Ndirĩ ndariganĩrwo nĩ ciugo icio cia mami, tondũ mũtumia ũcio arĩ mũtumia mũũgĩ, tondũ nĩangĩatwĩrire thoguo nĩ mũũru mũno. Nĩ mũrona ahũrire enda kũnjũra, na magĩtũririo nake na magĩtũra nake mĩaka yothe na magĩtũra mendanĩte. Na mbara ĩyo ya mũthenya ũmwe ndagiririe mathiĩ na kĩ? Na mbere. Twanake twakĩhota kũhoya mahoya matarĩ na umithio na mahoya moru. Mwana na kũrakaria ũkaringa ũkenda gũthũkia. Nĩ wega tũgĩe moko ma gũcokereria, and especially mothers. Nĩkĩo Ngai atũhete soft ground gũkũ mbere, tondũ nĩ mũndũ ũrehaga haha hakuhĩ nĩangĩciĩkĩrĩte mũgongo, tondũ ũhoro wa kũ embrace nĩ watumi kwakwo rekei tũkĩ embrace, tondũ Ngai nĩ atũheire kĩheo kĩrĩkũ, na tũkeririkanagia ithuĩ tũrĩ ateithĩrĩria, na tũkeririkanagia ithuĩ twĩ ngingo. Na inyuĩ twagĩtuĩka ngingo rĩ, na twathĩka rĩ, na twamũhoera rĩ, na inyuĩ mũgagĩtuĩka wega mũgatwenda. Kei tũhoe. Jehova Ngai witũ matu-inĩ nĩtũkwenda kũgoca rĩtwa rĩaku, ona ningĩ nĩtũkwenda kũrĩnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ ũrĩa wamũrĩtwo ũrĩ wa atumia nĩgetha monjorithie taranda ciao. Rĩu Mwathani Ngai ithe witũ magĩcionjorithia, ithe witũ nĩ tũrabatara ũgĩ ta atumia, nĩ tũrabatara kũmenya our position, nĩ tũrabatara kũhĩga, nĩ tũrabatara kũgĩa Ngai ithe witũ na ngoro cia wendo, na nĩ tũkũbatara gũthikĩrĩria ona ningĩ wathĩki mũingĩ. Rĩmwe twanaremwo Mwathani, tũkũhoya Ngai ithe witũ mũno ũtũteithie
na nigetha ithe witũ tũikare na taranda cia ũtungata mwega, na nigetha mĩciĩ itũ ĩgacĩre, matũũra maitũ magacĩre, kũrĩ arĩa tũikaranagia nao, na thĩinĩ wa kanitha waku Ngai, ona kuo ũtungata ũgacĩre. Ithe witũ wa matu-inĩ tũtingĩhota tiga ũkire gũtũnyita guoko, gĩtũnyite guoko ithuothe Mwathani. Ngai ithe witũ, ona athuri arĩa na ciana, ona andũ anini arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ, ithuothe Mwathani tũrakũbatara. Mwathani, tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, na nigetha rĩrĩa tũgũkũhoya na tũgaturia maru mbere yaku Ngai, ithe witũ wa kĩrĩkanĩro tũtikarehage inegene, no ĩndĩ Ngai ithe witũ tũgakũhoya tũnyihĩte na tũgĩkwĩra mabataro maitũ na twĩtĩkĩtie, twĩna wĩtĩkia atĩ Ngai ithe witũ, o ta ũrĩa maandĩko maku maigĩte atĩ kĩrĩa gĩothe tũkahoya twĩtĩkĩtie tũtagũthangania nĩ ũgatũhe. Mwathani nĩ ũrĩtũheaga. Twakĩhoya Ngai ithe witũ na ũnyinyi witũ, na kũnyihĩrwo kũngĩ tũnyihagĩrwo, Mwathani ũtũteithie, ũtũririkane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ ũtũteithie, Ngai ithe witũ, nĩgetha tuone kĩene thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũtũhete, na weka ũguo ithe witũ wa matu-inĩ, ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani, gĩtũrathime tũrĩ ithuothe, na ũtũteithie oro mũndũ kũrutithia taranda yake Ngai ithe witũ wĩra, na ithe witũ nĩ tũĩ tweka ũguo Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Na twahoya twĩtĩkĩtie Jehova nĩ watũigua, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na ya mũrũ Jesũ Kristo wa matu-inĩ twatha twĩtĩkia. Amen. Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithia Ngai nĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie, no kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie Mwathi wakwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũrĩ arathime. Atumia nĩ mwaigua. Mũgĩe na ũgĩ ta wao, ta wa Abigail, nĩguo tũhote kũrũgamia mĩciĩ itũ, tondũ mũtumia ũrĩa mũgĩ nĩ gwakakaga, nake ũrĩa kĩrimũ atharagia na kĩ, nacio ngingo citwende. Mĩtwe nayo mĩtwe ĩtwendage, nĩgetha tũhũthanĩrie rũgendo rũrũ rwa family. Nĩguo Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much the Canon Jane, nĩ ũkumĩte wĩ mũritũ Mũrang'a, ndũnoka thabarĩ o yothe o ũguo. Thank you nĩ tondũ wa ciugo ciaku. Ngai wa muoyo akũrathime na thiĩ na mbere na gũkũhe ũgĩ mũingĩ, nĩgetha ũteithagie andũ ake. Mahinda maya tũkũruta iheo citũ cia kwĩyendera, na tũgũtongorio nĩ kwaya na rwĩmbo 259, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we, ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ, othe matũĩ maigue mũgambo, ũmamenyithia
mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. We Ngai witũ, Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. We Ngai witũ, Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. We Ngai witũ, Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. We Ngai witũ, Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Thuthi Mũcemenyi atwehererie, twamũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano, twamũtegera na wendo. We Ngai witũ, Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Indo ciothe njega Baba mwega ciumaga na kũrĩ we, na ici andũ aku magũtegera na wendo mũingĩ mũno, nĩ tondũ wa mawĩko maku matha mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũrĩanĩra metha-inĩ yaku Ngai. Nĩ watũruta Jehova, na twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ kiugo kĩu twaheo gĩtuĩke gĩa gũtũteithia mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha maica maitũ makorwo me megega Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ wa ũrĩa wothe watambũrũkia guoko gwake aruta gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai, twacineana moko-inĩ maku Ngai, na twahoya ũciamũre na ũcitherie, na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, ngumo nogo cigũcokerere na maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Nĩ thank you nĩ tondũ arĩa maheanĩte na pay bill nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai, ũgĩtũrathima na ndũkariganĩrwo nĩyo. Arĩa matanahota kũrehe Jehova Ngai marathime, na nĩgetha mahotage gũka na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa na twerekereria harĩ we, na nĩgetha ũtuĩke wega wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩ ũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tũikare thĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa andũ marathiĩ makĩheanaga indo ciao nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mwathani. Na he mũthuri ũretwo Kariũki Mbũrũ nĩ araheanire 10,000 nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩa Njatha-inĩ. Reke tũmũ appreciate na rũhĩ. Na mbeca icio nĩ irakinyĩire treasurer. Hena ũngĩ nake ũraheanire itĩ. Ici ndirikanĩtio maita ta 10 kuma rĩrĩa ibada yambĩrĩirie. Nĩ irehwo haha, itĩ ici irarutirwo nĩ ũmwe witũ
na ndarĩ gũkũ ekũraihu, na kũngĩkorwo nĩ ũratwarana na ithuĩ ibada, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa indo ici ũraheanire, nĩ ũndũ wa ũtungata wa ciana. Twĩna ciana nyingĩ mũno mũno, na rĩrĩa tũkuona wĩrutĩire ũguo ũkaheana itĩ nĩgetha ciana citũ igatiga gũthĩnĩka, igaikara itĩ njega, Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa itĩ ici. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ugĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku kwĩ indo nyingĩ cia gũkũrutĩra wĩra. Na rĩu Mwathani, indo ici irutĩtwo nĩgetha ikorwo irĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na irute ũtungata wa kũhe ciana comfortability rĩrĩa megũthoma kiugo gĩaku, na rĩrĩa Mwathani mekũheana ũtungata wao kanitha-inĩ. Na rĩu Mwathani, itĩ ici nĩ tũrenda gũcirathimithia, tũrenda gũciamũrĩra wĩra ũcio Ngai kĩũmbe, na twahoya atĩ nĩ irĩtũmaga ũgoci waku wonekane rĩrĩa ikũhũthĩrwo nĩ ciana, ikĩrehe riri kanitha-inĩ, nyũmba-inĩ yaku. Ona ciana icio Mwathani igĩkena nĩ kuona atĩ kanitha-inĩ no makorwo mena itĩ njega megũikarĩra magathiĩ na mbere kwenda Ngai. Ona nĩ twagũthaitha mũno Mũthamaki, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũheanĩte itĩ ici. Ngai mwene hinya wothe, mũrathimĩre mawĩra make, mũrathimĩre mũtũrĩre wake, rathima ngoro yake Ngai ĩyo nene ũguo ya kwenda kũruta itĩ ici Ngai. Nĩ twagũthaitha mũno ũmwĩke wega. Na kwoguo Mwathani, kũngĩkorwo hena ihoya rũgamĩtie mbere yaku Mwathani, rĩigue no rĩhingie. Na kwoguo nĩ twarathimithia itĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ona ũcio Kariũki Mbũrũ, ona arĩa a njatha-inĩ Mwathani mararutĩra indo ciao, ona arĩa a Rũriĩ Mwathani maracemanirie kũndũ mũciĩ mararuta indo ciao, ona arĩa Mwathani matũũra marĩa mangĩ mothe, Gathangari, ona itũũra rĩa Gĩtuamba, arĩa othe Mwathani makoretwo makĩruta indo ciao, ona arĩa Mwathani mararuta indo ciao nĩ ũndũ wa departments, rũhonge rwa matha, ũrĩa Mwathani monania gĩko ũmũthĩ, rũhonge rwa kama, onao nĩ mararĩ haha Jehova, tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa. Ona arĩa Mwathani marathiĩ na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa overseas, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa department icio ingĩ ya yuthi ona ya ciana. Ona tũgakwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa kwaya ona ũrĩa mekire. Mwathani, indo ici tũrutaga nĩgetha injiri ĩthiĩ na mbere. Na kwoguo nĩ tũgũkũgoca na tũgagũtĩĩa tondũ we nowe ũtũheaga. Kĩrathime mũndũ wothe ũkũruta indo ciake, tũkahoya ũcokerie kĩndũ na kĩngĩ. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twaheo kiugo kĩa goro mũno, kĩa goro mũno. Canon, Ngai arogwĩka wega. Mũtumia wothe wĩ gũkũ na ena mũthuri wake mũciĩ, rũgama. Mũtumia wothe wĩna mũthuri. Kaũndũ karĩa kamwe ndaigua tũingĩ mũno, no ge kamwe ndaigua kahatĩrĩria nginya niĩ, na ndauga no tũhoire nĩgetha Ngai atũteithie atĩ gwĩta mũndũ mwathi wakwa. Nĩ tũkũhota atumia? Nĩ tũkũhota? Waguoko ũguo, waguoko na igũrũ. Ngai mwene hinya wothe, kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ mũthuri nĩwe mũtwe wa mũciĩ, na ithe witũ wa igũrũ acio marĩ mbere itũ atumia mahotaga gwĩta athuri ao mwathi wakwa. Ithe witũ wa igũrũ magakorwo mekĩonereria gitũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara, na ningĩ magakorwo mena ũũgĩ mũingĩ mũno ta ũcio twarĩrio ũhoro waguo. Ithuĩ Mwathani,
kiugo kiu kiandikirwo ni undu witu na wacoka watutumira ndungata yaku nigetha atwaririe kiugo kiu atwire o uria kiri na riu Mwathani ni tweheana tondu micii itu ikurugama na yagire ni undu wa gukorwo twina ugi na ni undu wa kuheaga athuri aitu gitio. Koguo Mwathani tweneana moko-ini maku nigetha uhehenje ngoro citu uru uria ungikorwo wanakorwo kuo ugatuma micii itu yage guikara uria yagiriire. Ni twahoya wehere na undu wa hinya wa Roho Mutheru na ni twahoya Mwathani utuhumbe ngoro ya gukiririria na ngoro ya ugi na nigetha Mwathani riria warora micii itu ukonaga mbica ya Kristo na kanitha to Kristo niwe mutwe wa kanitha na koguo athuri nio mutwe wa mucii. We pray that our families shall show the clear image of Christ and the church. Na koguo twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Ikarai thi. Mutumia wothe wari na muthuri Ngai akimwita rugama. Mutumia wothe wari na muthuri na Ngai ni amwitire. Riu we niwe wiho. Githĩ ona ithuĩ tũtiarĩrio tondũ Ngai nĩ okaga na njĩra ciake. Githĩ tiguo ĩ? Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ndungata ici cia atumia, Mwathani nĩ kwarĩ hĩndĩ kwarĩ na mũthuri ũgĩcoka ũkĩmwĩta, na rĩu kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa. Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ũrĩa Mwathani twaigua rũgano ũrĩa wokĩire mũtumia wagĩte kuonio kĩhoto gĩake na akahatĩrĩrio. Ithe witũ wa igũrũ, twahoya atĩ atumia ocio othe marũgamĩte rĩu, Mũthamaki mwega, kĩhoto gĩaku kĩrorũmanagĩrĩra nao. Ithe witũ wa igũrũ, rĩrĩa matarĩ na mũndũ mangĩhota gũshare maũndũ marĩa maragerera, koragwo wĩho nigetha makwĩra ũkaigua na ũkamahingĩria, na ithe witũ wa igũrũ, riri waku wonekanage ũtwaranĩte nao. Na koguo nĩ twagũthaitha atĩ kĩrĩa gĩothe Mwathani magakũhoya ũkamahe. Ithe witũ wa igũrũ, ndũkanareke morwo nĩ hinya. Nĩ twahoya Mũthamaki, onanagia atĩ we niwe mũthuri wa arĩa matigĩtwo nĩ athuri yao. Na koguo Mwathani twamahoera gĩkeno, twamahoera justice, twamahoera ithe witũ wa igũrũ atĩ nĩ marĩikaraga mena gĩkeno na mena thayũ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ũmahete na matarĩ na ruo rwa ngoro nigetha magũkenagie. Nawe ũtũũre ũmarathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũtumia wothe wĩ gũkũ na we ndwarĩ na mũndũ ũcio atĩ wa gũthiĩ, we nĩwe maũndũ maku mothe rũgama. You are here and you are a single mother. You are here and you are a single mother. Kana warĩ nake gũgĩcoka he ũrĩa gwagĩthire, tũtikwenda gũtinda tũgĩkũria, no nĩwe. Ngai nĩ akwendete na ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Rekei tũhoe, tuoe guoko gwitũ na igũrũ. Ngai mwene hinya wothe, we ugĩte na kiugo gĩaku atĩ ndũgatũtiga orĩ ta ciana cia ngoriai. Atumia aya Mwathani nĩ ũmehokeire maũndũ manene ma kũrora mĩciĩ yao hatarĩ na mũthuri, na ithe witũ wa igũrũ magakorwo marũgamĩrĩire ciana ciao na magakorwo magĩthiĩ na mbere. Ithe witũ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndamahoera rĩu Ngai nigetha ũmaheage thayũ, nigetha ũrũmanagĩrĩre nao ũmaheage ũhotani, nigetha Mwathani mĩbango yao ĩkinyanagĩre, na nigetha Mũthamaki ona rĩrĩa mekũrera ciana na rĩrĩa megwĩka maũndũ mao matige gũikara ta andũ matarĩ na Ngai. Andũ arĩa matongoretio nĩ Ngai matũũraga mahotanĩte. Koguo nĩ ndahoera atumia ya Ngai nigetha Mũthamaki mwega ũtũũrage wĩonanagia atĩ wĩ Ngai hamwe nao. Nĩ tondũ Mũthamaki Ngai, aya gũtirĩ kũndũ macũthĩrĩirie mathiĩ makagaĩrwo, kana macũthĩrĩirie mathiĩ makaiguĩrĩrwo tha nĩ mwena wa mũthuri. Ithe witũ wa igũrũ twagũthaitha
tũraga wĩ Ngai wao, maiguage ũtukũ, maiguage mũthenya, twaranaga hamwe nao, no maragĩrĩrie, no mahingũragĩre mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũraigua, na nĩ twahoya ũhotani mũnene wonekanage thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha kũmenyeke atĩ mwĩhoko witũ tũigaga he Ngai, na Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩa arĩa othe magĩte handũ mangĩgĩa mũigitio. Na koguo Jehova Ngai, tũra ũrathimĩte atumia aya. And we pray for them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Twakinya kĩrĩkĩrĩro kĩa ibada, tũtirĩ twakorwo na ibada ĩrarĩka thaa 8:30, but we want to thank God tondũ gũtirĩ ũndũ wekĩka ũtauma mwega. Nĩ tũtirathimĩtwo na makĩria mũno twakĩrathimwo na kiugo kĩa Ngai kĩega mũno mũno. Next Sunday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ. Nĩ second Sunday, menyerete kũmũhe gĩathĩ Sunday ya mbere, no nĩ ndĩronete tũngĩana gĩathĩ ũmũthĩ, ningĩ rĩu ibada nĩ kũraiha rĩu makĩria. Kwoguo next Sunday nĩguo tũgakorwo na gĩathĩ. Na next Sunday nayo nĩ service itũ ĩgakorwo live Inoro. Ĩgakorwo live Inoro. Inoro TV nĩ makoretwo makĩnjũria, magakorwo makĩnjũria tondũ nĩ makoretwo makĩenda gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai kũndũ kũingĩ, na nĩ kwĩrutĩra na yani makenda merutĩre na njĩra ya kũhunjia injiri na matekũrĩhia anything. Kwoguo nĩ magoka gũkũ, na no ibada ĩno tu ĩgakorwo live ya Gĩkũyũ. Kwoguo tũgagĩũka tene na nĩ ũgakorwo gwĩ kwega, na twĩna mũgeni bado ũgakorwo agĩtwarĩria, na etagwo Professor Kabiro, athomithagia kũrĩa St. Paul's University, na nĩ agakorwo na ithuĩ na nĩ agatwarĩria, na nĩ njũĩ nĩ tũkarathimwo o ũrĩa twarathimwo ũmũthĩ. Praise the Lord. Thank you so much. Ngai akũrathime Canon, Ngai amũrathime mũno Matha. Hena ũndũ ũngĩ rĩu tiga kũrĩkia. Kwenda kũririkania andũ a njatha-inĩ tũgũthiĩ kwa wa Mwaũra thaa 10. Thaa 10 andũ a njatha-inĩ mũtikariganĩrwo. Karatathi karake haha karauga atĩ cash money iria ciarutwo nĩ atumia ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa wĩra wa atumia ũmũthĩ, nĩ 370,700. 370,700 na ciringi 700. Rĩu icio nĩ tũtekĩrĩte iria ciaikio thimũ-inĩ. Ngai arotũrathima, rekei tũrũgame. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha mũtongorie na nĩgetha amũrathimage kũrĩa guothe mũgũthiĩ. Ngai ũcio aromwarĩria ũtheri wake, Ngai aromũnyita na guoko gwake kwĩ hinya, Ngai ũcio aromũhingũrĩra mĩrango na amũtuthũrĩre ithima. Ngai arocemania na mabataro ma ngoro cianyu, mwamũhoya akamũigua. Ngai ũcio aromwehereria ithũngũri, ona irima, ona mwehererie mĩkuru yothe, ona maũru mothe marĩa mangĩbangwo nĩ Saitani rĩera-inĩ. Ngai aromũhitha, Ngai aromwĩka maũndũ ma ũtugi. Ngai ũcio aromũheaga thayũ na gĩkeno, amũrorage rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kwĩna ũtheri, nĩ tondũ we nĩwe ũtheri na we nĩwe hinya witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twako turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetere ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Gĩthiĩ rĩu mũgatungatĩre Ngai na Ngai aromũrathima.
ageni aitũ na atumia tũcemanie kũrĩa mũhuro nĩgetha nĩ tũkwarĩrio nĩ mũgeni witũ Canon, tũtigũikara mũno. Nĩ twarĩkia mũthia wa ibada itũ. Na niĩ ndamũtongoria nĩ Esther Wanjirũ wa Wagaca na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Rwĩmbo rwa kũrĩkia nĩ 307 tũtongoretio nĩ kwaya. Undongorie mwathani Jesũ ndimugendiwe roine ndimuhũthũ mwene inyonyita no guoko gwaku we mũgate wa igũrũ nĩ ngoro yakwa ni ngoro yakwa gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwe ndũrĩ ndongorie norĩo rĩngĩnyo nyandirari rĩangũthi ũtukũ rĩangũthi ũtukũ mwathani nĩarendwaraga nginya ndĩke rũgendo rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia kaningĩha owega ndonye bũrũri wa igũrũ to ũrĩa ĩronire to ũrĩa ĩranĩire ũndongorie mwathani Jesũ ndĩmũgendiwe roine ndĩmũhũthũ mwene hinya itono guoko gwaku we mũgate wa igũrũ nĩ ngoro yakwa nĩ ngoro yakwa. Hello, athuri ukai haha. Men's corner, ndagĩka 2. Athuri arĩa mata ukai tu ndagĩka 2.